Oigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 tu kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ngano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na mucii. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe.
Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri wa gutio na gwikiriro na kwambarario kunenehio tondu uthingu no nene waku ugaturume ka uthingu nikio twathengera gite-ini giaku kionene Jehova twikigongona-ini giki nigetha twaranirie na andu aku aria me diaspora Africa na guku Kenya na aria othe magutwirorera na aria maguka gutwirorera thutha-ini o riria mundu agukinyirwo ni grace ino mutura muoyo. Reke kiugo giaku Jehova gikoke muoyo mwihoko aja na kirigiriro na umithio wa kiria Ngai abataire kukumenya na gugutauku. Mwathani nitwarie hinya waku thiini wa kiugo kia umuthi nigetha kigie na mithingi na kigie na muoyo na kigie na uhoti na gituhe utauku no umenyo wa gukurana na kumenya na kuguukirwo uhoro wa hinya no uhoti wa ritwa riaku no ria wendete wega turume ka uthingu. Na ithuĩ Mwathani nĩtwerekereri na kũrĩ we nĩgetha ũtũhũthĩre indo ciaku cia wĩra na Mwathani rĩera rĩrĩ ihũrwo nĩ wega waku ũgatũrũme ka ũnene. Naguo ũrutani ũyũ Jehova reke ũtũre ũrũmĩtie ngoro citũ na ngoro cia ethikĩrĩria na aroreri aitũ Mwathani na nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩkauga nĩ watũnganire nao thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao na gũkĩgĩa na anja na gũkĩgĩa na umithio na gũkĩgĩa na ũhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na ciũria nyingĩ maneyũria ikamarituhĩra kana makarigwo ũrĩa magwĩka na kũrĩa mekũrĩra na kũrĩa makwerekera ũgĩe na anja nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao. Na wega tũrũme ka ũthingu we ũtanũgane gwĩtwo ũcemanie na mĩtũrĩre yao no magarũrĩre ruo na maithori na kĩeha Jehova ituĩke thayũ na gĩkeno na riri thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na nyũmba yao na ciana ciao na kĩrĩa gĩothe metanĩtio nakĩo reke kũmenyekane wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũthingu. Nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho.
Amen. Hey. Wow, so karibu sana mweleli wa Farudi wa Thayo TV. Umuthi ari tariki 24 mweri wa 5 mwaka wa 2023. Na tabarira ria twikaga every single Wednesday. So karibu sana kuri mundu wothe ratwirorera uri haria hothe uri thini wa Kenya na jawambi hirigo ya Kenya. Tutulituo de tulia wamukagira Farudi TV uri tugacokia ngatho nyingi muno makiria nigukorwo ri murata witu nigukorwo twendete nigukorwo gitwirorera nigukorwo wi shambiki witu ona toro uguo ningi nigukorwo wi mundu waria makinyagia ndumiriri njega ya kiria maraigua mucio witu na ikoretwo ri thabari njega muno makiria ya kwiruta na gutaukwo na kumenya maundu maingi muno makiria na ndirehoka wimwe wa andu aria makinyirwo ni injiri iria njega injiri iria theru injiri iria tugeragia na gwicaria kanitha ucio wa hau gatene wathire naku tukageria ku restore na nigetha at least tukirorekana na bana ni gakorwo muoyo-ini iyo niyo imwitu nene ni tondu ni turarikirikuria raiza andu ingi maraikara ta gutari kundu marathi ugakoraga mundu aikarite maisha o ma kawaida mundu ucio ndoi horo wa Kristo tendaga kumenya nderiragerio na kumenya muno gani uramwikira guaya waroro ukamenya mundu ucio ti mwithiri mundu ucio ri uguo de agukume ari akome na agi wambia kumwira horo wa matuini agwa mundu ucio meguaya mundi nda kumegwa ni ukona mundu akiwa mundu mena guaya menya mundu ucio ri mustrike haedi riu no wega ukimwira njira ya matuini ikiri okuo na maundu macio maticenjetie na nguririkana Bishop Harrison agithika muthuri witwo muthigaire Kamaro ni igire he hindi Kamaro amwirire hunjiria nginya njigwe gwa biu maundu macio magwa ni mundirenda njigwe nigetha njetigire Ngai riu koguo ona ni rabatara kuguohio hanini nigetha witigire tondu tariu ungirora he hunjio ingiciuka makanitha-ini ukona acirika makiuma mundu arauma horerete ona igubangite ni eguthie cerehe kana athie ku maisha no maya akoigaca kedeino kire tugahorere tondu muturire urenda maundu maingi ri koguo akorwo nawe ukoretwo uri muharino wa mbere wa gwikoraga urio mundu wa kawaida tu ni ufatara wihurie na gikare thiri wihurie korogwo kwoto muthiri no korwo wi hari iyo ngigwa Jesu ni aronka no korwo wi tayari na could be na bana ndenge ko tayari hihi ona ndecirio na kungigia na kambuni cicio ya mawoni ciuke ciurie ni haririe na Kristo aroka rina andu ingi mangiuga ni abeadire hani abeadire kidogo nigetha undu ucio korwo ri mwega yes koguo ri no wega ukiuga ati ikara wibangite ikara wiiguite ni tondu gwe kundu turathie iruga ria gaturume no rihaharirio na gutiri undu ucenjetie rwimbo rwa Charles Kamondo arugaga uhiki ucio wa gaturume na ndikiwe kana ni ugakorwo ho kana ni urethagathaga gwakorwo ho niye macio ndiwe na ndigwenda unjire no ndigwenda urie ngoro yaku tukirikia githomo kio muthi urie ngoro yaku umiurie am I ready kungiukwo to haya God forbid but ungihofanirio ni gikuo to muthi ri ungethi atia kungikinya ati undu ucio no wakinya tondu no ukinya ati ni given time manye kiuta gikuti kindu ikorwo giki gwete ati ni gia thaa cigana kaniri in fact ndira he mundu eraga umuthi ona ingirwo ngakuona miaka 70 kana 80 bado no njigua ndina wasiwasi mwingi tuingiambia gutara thiku ona ingirwo ni miaka 90 still no nguona tari thiku nini muno cia tigara na ngwambiririe gwika countdown na koguo ngwiciria nikio maundu macio maingi mamo wako me mahithe riu koguo nigubatara wiurie ciuria nyingi muno akamiria karibicite Pastor Ngaruiya ngwandandikania na biru ciakwa nigetha wana tuingire officially no niguo digest kaundu kau ndakwira wiurie kana ona ukiri ibuku-ini ria muoyo tondu hau niho hena bata muno makiria kwenda kumenyithia ciegi Bethel Gardens Kitengela wakamwira tuingirite
nigetha ukimenye ati Bethel Gardens ni guthire rathira mugundo wi haria Gitengera kuma CBD ya Gitengera is around 7 to 10 minutes gukinya haria mugundo uyu uri na kuma haria Ola kana highway ni uraingira ndagika 6 kuma highway hau niho Ola iri Quickmart supermarket ya hau mbere. Haya wona wingirira haha Ola imwe cia indo irio gukora cigutuma wicirie guikara itura riri nitikiruta Acacia Premier Villas iyo ni estate hau iraikarwo ina nyumba thaka muno ndikaniyo ina flat roof hena Acacia Premier Gateway hena Osoit Gardens hena Baraka Gardens gatagati ka estate hakuhi 10 iria cia itura riri mashukuru kwena the Bruce School hena Acacia Crest Academy hena Oloika International School na wona wakinya mugonda-ini haria mbere ni ukuona International Leadership University ohaha wahituka utanakinya Acacia Crest Academy kanitha munene wa Catholic wa Gitengera wi hau uguo Oloika AIC Oloika Church hena Free Pentecostal Church Baraka munene muno makiria Senior Chief Mutungiai Primary School gatagati ka indo nyingi iria cireri eno no wega nguririkanie no menye wega ati mundu wothe uragura itura riri already utanakinya mugunda-ini ni ukuona imwe cia designs iria waguo ni kuhuthira ugiaka kundu guku na ni gukora andu ingi makite micii mithaka muno koguo broti turakuriria 50 by 100 in size turakuriria ciringi milioni 1 na ici ni uke wakite to ni ugukora aikari ni ugukora kwina mai kwina thitima na aikari aingi muno mari itura riri turendia cash milioni 1 urihe kwa ihinda ria mweri umwe and of course installment 1.1 million deposit ya ciringi 200,000 icio ngire kwa mieri 6 tutigetie broti 6 peke yake undu ucio tuko tukiyotiriha koguo Bethel Gardens ya kuhetuka na ni urethaga handu ungiaka immediately ti haria wetagirira hakuri wake immediately na wage kugura ha Bethel Gardens oro ni kindu gia bata gwenda uke inbox guikirie mafu guikirie bisha guikirie video guko kwina mai na thitima koguo oka no gucigucia be wambiririe guikara kundu guko 0798 008 008 walie nani kana ujitie mafu kana walie na Phyllis no CEO 0725 342 987 oka inbox with mafu undu shokoro ri mwega ngirikiriria igira hau uguo tigiria no wa subscribe no wa click notification bell and of course ndukariganirwo ni gukorwo ukijoin na yo Farodi Studios ugifatara kuhurwo bisha weko wina igongona ria urenda rimemerekio mwe kwa muhita mathiko kana igongona ringi ori yothe weko wina igongona ngira tuwe video kana tuhure bisha to hiki anniversary birthday parties magongona ma kanitha magongona ma ruracio mohiki ugutuhurira 0718 4433 0718 4433 undu ucio korwo uri mwega. Karibu sana Pastor Ngaruiya. Mwathani akomia muno. Amen. Twiriganite na ndi na thuti. Muthe ndarigwo kai weciria atia. Ni tondu ndaumira handu ni ndutaga mawira. Okay. Nikorona ino itagwo International Institute. Na kingi Humanitarian Diplomacy. Frontier. Arora kibande kimwe noyo na he kibande kiha muhuko tondu thiko cithe tukuma ndariki githomo ngoretwo ngika wira ucio wa volunteer wa humanitarian kuria Orukara Hospital na kuria Nyahururu na gagicokeria Ngai ngatho nikio ndacoka rucini ni ngugeretie ngoroha on time but I thank God because of his tender mercy gacokeria Ngai ngatho ni tondu wa mwiroreri witu na thiini wa Farodi TV ni watumire tuhote kumemerekia githomo kiria turari nakio Gitengera na murasi ati standard nginya turarigwo kai tu andu agwitu kanitha make njuri kai kamera citu ikorwo ci black and white na twacokeria Ngai ngatho ni magiko macio na ari othe maranyitira itemi ya kurugama na ithuĩ gutwirorera gututhikiriria mwija wa bururi muri abata muno nginya aria maumire nja wa bururi magikorwo hamwe na ithuĩ Ngai witu aromurathima na mwike maundu mega tondu gwi sacrifice kuma nja ya bururi uke githomo tu kia thiko icio no coke Ngai witu
amurathime na mwika maundu mega na mwika maundu motugi na no njige ringi Ngai amurathime na muthuri ungi witwo Maina wa Mariradi aguka kanitha na ndanjire ati nioka kanitha na goka tene muno na agatinda kanitha ndacokire kumuona after service na kejari ya kuigua go kurathimo muthuri ucio Ngai akimurathime na Ngai arathime Baruthi TV na kurathime ni gutuhe air free of charge. God bless you so much. That's good. Na kanitha wa Gitengera wa Kingdom Seekers Glorious ni ndimwendete muno na wendo wa Kristo ashirika ito all the online na ndatumugethine mutumia tuthikagiriria muno ekuria miharati aigite kamukawa handu etagwa thathaiti riu akinya anjira nie Baruthi wa thayo au makigocho ni ahingiciria muno ndakemera riu ni agira anja ni ndimuthikagiriria ni mutuika kirathimo muno ni tumwendete muno na ndagithiro muthuri to wa mikiri cover twarani nake ha muthuri mukuru no ni muthuri aya matakuraga uri urona muthuri ni mukuru ena miaka 89 no hakiri ciake na murutura wake wa mawira ri wa mundu wa miaka 40 so arakejia ngugeithi muno na amamina baba ni makejire ndimugeithie. That's good. Amen. Tokinyirwo ni ngeithicio na twageithika. Ngai cokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake ndoka ona njikirite o ndi muhonoku thuti ti kuhonoka na uti matuine no next time ni haria ndona ndire na time ya kwamba guthi kwehereria ona karati kuhonoka tondu ona ta Makenzi no agigira karari kwanja ni ere ndungu kwanja ere agithiuruka ta keria karadi ona njuri ciendagio koguo muno agure ona no urenge kasuku yes no urenge kasuku na wagithio ni mandu mwetagwo Rusi wa Korea Orkaro administration police na ni twamwira congratulations ndikuga niki no Rusi congratulations na ni mundu tuthikagiriria muno na Ngai toke mega rathia batete oguo rathia batete oguo uthia wa batete oguo Rusi uthia wa batete oguo na all men in uniform ndore the matuthikagiriria matwendete mekore cia mekore K road mekore ratio police station mekore mwingi ni kituikana mwingi mudora kitui ajire twamuteire na ndatahuragira thimu tuteire no ni tugukimenya kana ni hiki kore kana aya na murata witu mbere ni arahurire na ndiahotire kuya ndari handu ndaririkana uria wa Hajunje Kenyatta road. God bless you so much no wakirathimo muno ni mwari wa ithu itwendete Ngai kado na kitengo kiria ri thiini wa forces ni mundu endete Ngai muno madam Sadra Kayo no arika no ria twari na guku wetwa atia na ko Ngai amukire ogoci na marathimo othe na brother Boniface ekundu gwetagwo Siaya na njira konja Ngai aramuringiire kiama ari na kinyamo kirahatita mumero turamuhoera tukiriki mawa rauga ni kiahatuka ajia kuria cia gutienda itheru kuria gutienda itheru ni hindi aretikiria kuria tuga atiriri tutiriaga na tutinyuaga kundu guothe na Ngai witu akimarathime na meke maundu mega na mahotanire ni tondu wa ciraniro ciake. Karibu sana. Yes, ithutu kirikuo na tugikoretwo na thayo na haria ndari Sunday ndageragia kurumirira githomo na no ndarathimirwo haria ndari nderoreire hanini na ngikiona mwena mahinda mega muno. Yes, na Baruthi TV timu yake ni arutire wira mwega muno acio ni merwo congratulations ni masetire standard. Tucoka tukimenya Kevin tutiuga ni worshiper na ke mundu yitu producer agociria kiriganirwo kana ni mwaku yake ri akuya gwe kiwanja ni arikeire muno na Ngai agika maundu manene muno. So God bless you so much. Amen. Omothi wiga umuthi kire gitumaga mundu arote ndegutungana na andu he andu Ngai atiriri o ne Ngai wakwa ariria no he andu anatungana na kiriro kia andu na ngoci wana igwa ngiuga God gave me this message ne he andu faro ugaga hane ni haha ni Kristo no hangi akauga haha ta hake iko ne ugire ti Ngai we ni uri onetio gaga ni mutumia akiuga ko no riori no uge andu matikahikanie no akiuga hau ti Kristo hau ni horo ria mwanyandikire marua na ni message yo muthi ni kiriro kiria ndunganite nakyo kia andu aingi muno thiini wa diaspora thiini wa gaf na thiini wa Kenya makirigwo na magitukanirwo ni undu wa iroto nikio ndoka kwaraniria nao
nigetha tuhote kuteithia andu aya Ngai nigetha magie na kindu gitagwo revelation to understand mundu arotaga niki na iroto ciumaga ku na baruthi nyambetherie andu maugaga andu no nginya ma differentiate when we interpret wakwa muthi nyaru twina thungu guku ona tarume kanitha-ini twina service ya leadership mari kia mambuke na ndege utuku nĩarendete gũtũngana nawe mũno Dr. Dexas nĩarendete gũtũngana nawe mũno tondũ nĩndĩiguire na big vision nĩ ũndũ he kĩndũ tũraria kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ about the vision and about the dream and about the imagination. Kuo mũndũ wa Ngai tũtanamba gũka kwaria no nginya ũhote kũ differentiate kĩndũ gĩtagwo vision nĩ kĩoneki, kĩndũ gĩtagwo imagination nĩ maũndũ marĩa andũ meciragia, na he kĩndũ gĩtagwo baruthi nĩ wako ni ndaurĩrwo mũthĩ ndeithie kũmenya mũthikĩrĩria witũ nĩgetha ahote ku understand ũndũ ũyũ nĩgetha tũhote kũmahe ũtaũku na ũmenyo wa kũmenya ũrĩa magĩrĩire gwĩka tondũ mũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo vision nĩ kĩo kĩoneki, nĩ kũrĩ dream nĩyo kĩroto, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo imagination na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo familiarity. Ngũcokerwo rĩngĩ tondũ andũ manakinya handũ makaheneka no tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo dream, vision, familiarity and imagination na kĩndũ gĩtagwo magician ndĩrenda tũrore indo ici ithano nĩgetha mũndũ wa Ngai ahote gũtaũkwo na ahote kũmenya na ahote kwĩgũkĩrwo na koguo tũgĩũka kwaria mũthenya wa mũthĩ tũkĩaria ũhoro wa vision tiyo dream na dream tiyo imagination na imagination tiyo familiarity na familiarity tiyo kĩndũ gĩtagwo magician. Nĩ ici ciothe rĩ no cikumĩrĩre kana no ciũthĩrwo nĩ mũndũ igũrũ rĩaku na uge nĩ kũrota ũrotire na nĩgetha tũhote kũmenya mũndũ arotaga nĩki na gĩtũmi gĩa kũrota rĩ hĩndĩ ĩyo ngĩrĩtwo ambia igũrũ tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩtũgoka kũrora atĩrĩrĩ kĩroto kiumaga kũ ũmwe twenda kuuga atĩ mũndũ arotaga nĩki na hĩndĩ ĩyo ngĩ tũkenda kũmenya iroto ciumaga kũ tondũ no nginya tũhote kũ differentiate tondũ andũ aitũ marorĩra rĩrĩ baruthi matiũĩ gũ differentiate ũhoro wa kĩoneki na matiũĩ ũhoro wa kĩroto na matiũĩ ũhoro wa imagination nĩ kĩ? Imagination nĩ gĩthũndũ imagination matuĩre ũhoro wa imagination nĩgetha andũ mahote tondũ kũrĩ andũ mauga atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ na kĩoneki ndarĩ na kĩroto nĩ ngatuĩka kĩna kĩu ti kĩroto. Imagination ta gwĩcirĩria nĩ ta ithugunda yani ũgathugunda kĩũndũ no kona tarĩ guo na tiguo ta mũthuri ũrĩa wa gwitũ wĩtagwo ndikomũgweta rĩtwa haha mĩtambo-inĩ mũthuri ũcio rĩ oka gwitũ rĩ he mũndũ ũrĩa ũkaga gũtũ-interpretera gĩkorwo gĩatũikia makinyana nĩ akinya atwĩre atĩrĩrĩ nĩ ora atwĩre ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo imagination. Mũthuri ũcio wa gwitũ rĩ gwitũ nĩ ũrĩa kwĩheo koguo aumĩra gũcimba Januari rĩ nĩ anyuire maĩ maitangi athi kũnyua maĩ maitangi rĩ maĩ nĩ matemaga mũndũ ũngĩtemwo nĩ maĩ wĩigua ta wameria kĩndũ koguo akĩrora itangi thĩinĩ akĩona kĩũra kĩrĩa kĩa maĩ-inĩ akiuga nĩ ameria kĩũra no ndamereti kĩũra na ũndũ ũcio wamũcũngĩrĩirie nginya gũkoma thibitarĩ Kenyatta nginya akĩmunyũka njuĩrĩ nginya akĩrwara ironda iria na agĩtiga kwaria ndagĩtarĩ arĩa mathiũrũkaga wondi rĩ nĩguo morire nĩ kĩ ũyũ makĩrwo ũyũ augire nĩ amerithi kĩũra no ndarĩ ameria kĩ ndarĩ ameria kĩũra na ndagĩtarĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ you supposed to play with the psychology ya mũndũ ũyũ akiuga nĩ ũyũ atwarwo theater nĩ mũndũ wa gwitũ mũciĩ athi eko operation rĩ na gũtirĩ operation no bandage yohirwo haha agĩcoka akĩnyitirwo kĩũra gĩethirwo harĩa ũgĩthiĩ na Nairobi hospital he hĩndĩ hau Nairobi area harĩa maĩ maingĩ mũno akĩreherwo kĩũra akĩrwo atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩũra nĩ twaruta mũthuri ũtaragia for 3 months akiuga I told you I said it nĩ ndamerithi kĩũra koguo mũndũ ũyũ rĩ kĩrĩa gĩatũmire atũre nginya arware rĩ it is that imagination. Na nĩ ndĩrenda gũteithia andũ mamenye atĩrĩrĩ tondũ kũrĩ andũ marĩ na thĩna mena ruo mena kĩeha mena guoya mena itwanda tondũ wa kĩroto mataũrĩirwo kana kĩroto merirwo no ũguo tiguo kĩhana
Tugicoka the topic of the today na nikio tugwa umuthi turenda go differentiate oro wa kiroto, kioneki, imagination, kindu gitagwo familiarity na kindu gitagwo magician. Tondu indo ciothe irutaga wira no wone tari undu umwe. Ndikana niguo kaga kwanyu cukuru mwari haga ciringi 3 na ciringi 5 makauga atĩ nĩ mararuta tũnyũi. Ndikana wamonire kana akaria tũnyũi akaruta mũkwa. Maita maingĩ moka rĩrĩa ndĩrĩte cukuru kũguo nderagwo mũndũ ũrokire. Na andũ acio nĩo mahũthagĩra rĩrĩ ũkoraga mũndũ maũndũ areka nĩ araruta mwaki anga ekĩra star haha acoka agetha akameruta he barothi. Rĩu ũngĩaga kũmenya maũndũ maya Biblia nĩ yugĩte nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ he mũini mũrata witũ nawe augĩte atĩrĩrĩ nĩ rĩathani riumanĩte na rĩathani kaũhoro kanini ha na karĩa kangĩ harĩa. Na nĩkĩo ũigua Biblia kĩrega nginya andũ kũthiĩ kũguũria mũtharaba mũndũ akuĩte no ndikĩrĩ hau andũ aya mangĩaga kũigĩra mĩtharaba magĩthiĩ na mbere. Ndende twambe tũmenye mũndũ wa Ngai andũ marotaga nĩkĩ. Tondu mũndũ ombĩtwo na indo ithatũ, ombĩtwo na kĩndũ gĩtagwo body, akombwo na kĩndũ gĩtagwo soul, na akombwo na kĩndũ gĩtagwo spirit. Mwĩrĩ ũyũ tiguo ũrotaga. Na koguo mwĩrĩ ũyũ rĩ ũrĩkanagia nawe ũgĩthi toro. Mwĩrĩ ũyũ ũhũthagĩra ũkĩruta mawĩra maku, ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, no waingĩra ũrĩrĩ-inĩ rĩ mwĩrĩ ũyũ nĩtagũkua kuaga. Naguo soul ĩgatigwo thĩinĩ wa thakame, no spirit ndĩkomaga. Na spirit ndĩkomaga. Na nĩkĩo wonaga kwĩ mũndũ ũngĩũkĩra athiĩ ũtukũ ta kaingĩ tukangĩrĩ kũhoera kwa Adafi Jabin Gaos gokĩra gotukũ gakanyita njĩra ya Sasumwa gagathiĩ nginya Sasumwa Dam. Nĩwona Sasumwa Dam na rwamya heka nyũmba karĩa harĩa gatagatĩ. No mwana ũcio rĩ nĩkĩo igua mũndũ ũngĩkorwo andũ arĩa mathiaga makĩaragia rĩ ndwagĩrĩire kũmũthitũra, wamũthitũra nĩ akua. Tondu mũndũ akoma spirit ndĩkomaga. Kĩrĩa gĩkomaga thĩinĩ wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩrĩ na kĩrĩa kĩhurũkaga nĩ kĩndũ gĩtagwo soul. Tondu soul ĩikaraga thĩinĩ wa thakame. Na nĩkĩo Ngai augire atĩrĩrĩ atĩ mũtikanarĩe nyamũ na thakame yayo. Tondu muoyo wa nyamũ ĩyo wĩkĩ-inĩ wĩ thakame-inĩ. Na koguo mũndũ thaa ici ingĩgwa nguerĩ mũngiuga mwĩrĩ wa Dr. Ngaruiya wĩ harĩa woneka handũ ũgwĩte, no ingĩnina thikũ ĩmwe mwĩrĩ ũrĩa ũmagare na mwĩrĩ ũrĩa wambi kuma maĩ na thakame ĩrĩa ĩire rĩ mũtiwĩtaga mwĩrĩ rĩngĩ mwĩtaga kĩ? Kĩimba. Na gĩkagĩa thithi. Tondu mũndũ ombĩtwo na indo ithatũ, ombĩtwo na body, soul and spirit. No roho wa mũndũ ndũthiraga, roho wa mũndũ ũkomaga akoma mbĩrĩra-inĩ. Na ndũkomaga nake mbĩrĩra-inĩ nĩ gũthiĩ ũthiaga. Na nĩkĩrona thĩinĩ wa ibuku rĩa ta tũthomere nĩgetha twambe tũteithie andũ aya ĩ. Ndikwendaga gũthoma kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno thĩinĩ wa Ecclesiastic. Amba tũthomere thĩinĩ wa Luka 16 kũrutia mũhari wa 19. Baruthi akĩhumbũria njoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu riuga atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũ mũtũ watemwo rĩ ũguo noguo ũkariũka. Na nĩkuo wonaga Ithĩramu magĩthika mũndũ mathikaga mũndũ arorete kũndũ gwĩtagwo east. Tondũ maugaga Jesu akaumĩra mwena, Ngai akaumĩra mwena wa east. Ndakwĩra ũguo tondũ nĩthomete Ithĩramu for 5 good years. Na wenda ngũrehere mabuku. No ngĩkarora Aithĩramu ũrĩa mathikaga matiraga mũndũ arora igũrũ. Mamũigaga ũũ na makamũroria kũrĩa riũa riumaga. Tondũ moĩ thĩinĩ wa siku ya kĩama Ngai akauma na gũkũ. Tũthomere hau. Lucas 16 from verse 19. Rĩu rĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ gĩtonga weguĩkaga nguo ndune na gatani mũthemba mwega mũno. Nake atũire arĩaga irio njega mĩthenya yothe. Na rĩrĩ mũndũ wahoyaga thendi wetagwo Lazaro nĩ aigagwo kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wake na arĩ na ironda nyingĩ. Na nĩ eriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa ruoimaga metha-inĩ ya gĩtonga kĩu. Na ningĩ ngui nĩ ciokaga kũrĩ we igaconaga ironda ciake. Na gwĩkinya atĩrĩrĩ atĩ ũcio mũhoi thendi nĩ akuire agĩkuo nĩ araika. Ũcio nĩ akuire agĩkuo nĩ kĩ? Nĩ araika. Nĩ araika. No mwĩrĩ twekire atĩa? Nĩ twathikire. Haya ũcio nĩ gĩtonga na Lazaro nĩ tũthiĩ na mbere. Akĩigua gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gĩtonga nakĩo gĩgĩkua gĩgĩthikwo
Wiko ngagige kuona gigithiko no giekorire ko nakio gikuo kia giku kwa ngoma nakio giku kwa ngoma gikiguaga ruo runene ri gigitira maitho gikiona Ibrahimu ari kuraya ona Lazaro ari githuri-ini giake gikira Ibrahimu ate akianira akiuga atiriri Ibrahimu awa njiguira tha na utume Lazaro atuhukie muthia wa kiara giake mai-ini oke ahehie rurimi nigukorwo ni nduragwo muno ndi ruririmbĩ-inĩ ruru rwa mwaki no Ibrahimu akiuga atiri mũrũ wakwa taririkana atĩ ihinda rĩrĩa watuire muoyo kũrĩa thĩ nĩ wonaga indo ciaku njega nake Lazaro akona iria njũru no rĩu gũkũ rĩ ũcio nĩ nyamarũragwo nawe ũgaturwo mũno ningĩ hamwe na ũguo rĩ nĩ kũrĩ mũkuru mũriku mũno wĩkĩrĩtwo gatagatĩ gaitũ nawe nĩgetha arĩa mangĩenda kuma gũkũ mathiĩ kũrĩ we atikahote koguo mundu wothe ukuite mwihia ndangĩringa kwa Ngai koguo tũtingĩhoera mũndũ mũkuũ athi kwa Ngai tũmũtherithie ta ũrĩa akuire nake ũrĩa wĩkũrĩa kwĩ paradise ndangĩcoka no yũngĩ ona mũndũ ndakanahote kũringa oime kũu oke gũkũ tũrĩ nakĩo gĩtonga gĩkiuga atĩrĩrĩ hakĩrĩ ũguo awa ndagũthaitha umutume kuri andu a nyumba yawa nigukorwo ndina ariũ a maitũ atano athie akamoimbũrĩre ũhoro nigetha matikanae gukinya ona gũkũ kwĩna ruo runene no Ibrahimu akiuga atĩrĩrĩ andũ acio marĩ na Musa ona anabii nĩ mamaigue o nakĩo gĩtonga gĩgĩcoka gĩkiuga atĩrĩrĩ tiguo Ibrahimu awa no rĩrĩ mũndũ agĩthiĩ kũrĩ o oimĩte kũrĩ arĩa kuo no merire nake akimwira atiriri akorwo matingĩigua Musa na anabii matingĩringĩrĩrĩka nĩ mũndũ ona angĩkorwo nĩ kũriũka ariũkĩte akoima kũrĩ arĩa watucokeria nja watwĩra atiriri koguo mũndũ ndagĩrĩire gũcererwo nĩ andũ arĩa makuĩte either nĩ kĩroto kana physical koguo mũndũ wothe ũrotaga na andũ arĩa makuĩte rĩ nĩ tũgũka tũmũteithie why aceragirwo nĩ andũ makuire akarota na okorwo nĩ mũthuri okorwo nĩ mũtumia okorwo nĩ mũndũ marĩ ndũgũ okorwo nĩ ithe wa ciana ciake okorwo nĩ nyina wa ciana ciake okorwo nĩ cũcũ wao watũthomera mũndũ wĩtagwo Lazaro na gĩtonga magĩkua the same day gĩtonga gĩgĩthiĩ gĩthũri-inĩ Lazaro agĩthiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu tondũ brother no ndiakĩte nyũmba kũrĩa matu-inĩ ndendaga kũruta wĩra mũingĩ endaga kũhonoka na gũkorwo yakĩirwo kanitha na gũkorwo erutĩirwo mawĩra mothe kuo ndari na ũikaro matu-inĩ no nakĩo gĩtonga gĩgĩthi kwa ngoma koguo mũndũ akĩrĩkia gũtuĩka na ũguo rĩ he kũrĩa spirit yake ĩthiaga ti mwĩrĩ ũthiaga na ti soul ĩthiaga nĩ harĩa mwĩrĩ wake roho wake ũthiaga koguo mũndũ ti mnyama mũndũ nĩ roho ndĩkana wanyita ũguo we ti we nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku no na tarĩu andũ arĩa meriragĩria couples ũkauga atĩrĩrĩ I like to be like these couples wambagia kũ break your marriages wambagia na rĩkĩrwo nete Biblia yatũkanĩtie mũno ĩkauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathani 10 ĩkauga atĩa thĩinĩ wa gũcokanĩrĩria Mathani ndũkaneke atĩa ndũkanerirĩrie Bwana apokee sifa sana koguo Ngai akĩruta ũira na akĩra mũndũ ndakanerirĩrie nake Jesũ agĩũka akĩritũhia cira gũkĩra Old Testament kana tũngĩtũra Old Testament ukira hĩndĩ ya Jesũ tondũ Jesũ ugire ũngĩkarora mũtumia ũmwĩrirĩrie nĩ ũrĩkĩtie gwĩthahia nake koguo Ngai akiuga ndũkanerirĩrie baruthi ingĩrirĩria family yaku already family yako nĩndathiĩ kũmĩũraga one by one family yako nĩndathiĩ kũmĩka 1 2 3 4 atika nima kama ingĩahikire mũndũ ta baruthi kuma hĩndĩ ĩyo roho waku nĩ wathama immediately kaba rĩu njugaga atĩrĩrĩ tarĩu Ngaruiya ugaga atĩrĩrĩ kaba ingĩahikirio nĩ baruthi kuma hau roho wa Ngaruiya nĩ wathama na nĩ wa connect kwĩkĩ kũrĩ we na nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ Jesũ akiuga ndũkanerorere mũtumia ũmwĩrirĩrie tondũ wamwĩrirĩria nĩ ũrĩkĩti gwĩka atĩa gũtharia nake naguo watho wa Musa warĩ atĩrĩrĩ ndũkanecumĩkĩre mũkawena kana ndũkanerirĩrie kĩndũ kĩene tondũ warĩkia gũkĩrirĩria already nĩ ũhĩtĩtie na Ngai no ngĩkorwo nĩ werirĩirie wa okothe ngoro yaku ĩkwa okothe ũmũthĩ no anyita tondũ mũndũ ombĩtwo na kĩndũ gĩtagwo spirit na nĩkĩo watwĩra atĩrĩrĩ gĩtonga gĩgĩkua gĩgĩthi kwa ngoma
na Lazaro agĩkua agĩthiĩ ũtheri-inĩ gĩake gĩtonga gĩkũu gĩkĩona Lazaro na Ibrahimu akĩmwĩra awa tondũ nĩ monanaga me thĩinĩ wa spirit awa akĩmwĩra atĩrĩrĩ korwo no wĩtĩkĩre Lazaro aikie kĩara nĩ ruo rũrĩa ndĩ naguo akĩmwĩra gatagatĩ gaitũ hena mũkuru nĩ anyitanĩte no hena mũkuru mũnene arĩa megũkũ matingĩũka gũkũ na megũkũ matingĩka atĩ akĩrika nĩ marĩ na brother ciao gũkũ thĩ aigana atano mathiaga getting together kamakis mathiaga mũkaũrĩa ũranjĩria atĩ ũrĩa wĩna haha Westland Kempiski yeah nĩ mathiaga kũu akĩrĩ Ibrahimu njĩtĩkĩria ũtũme athiĩ kũrĩa akĩmwĩra mũndũ wĩ gũkũ ndangĩthiĩ kũrĩa akĩmwĩra kĩndũme niĩ mũndũ umĩte kwĩ ngoma kwa ngoma mone ũrĩa hĩte na herithĩkĩte ndakinya kũrĩ ho nĩ makwĩrire akĩrwo nĩ kũrĩ Musa na Elijah rĩu na nyambe ndeithie mũndũ wa Ngai gũtirĩ kwĩrira kũngĩ wakua no ora sorry nĩ kũhũthĩra kiugo kĩu wakua no eka atĩ no ora wĩra waku nĩ wathira na gũtirĩ gũtherio kũngĩ na gũtirĩ kwamũrwo kũngĩ ona baba witũ angĩũka na ndogo ona tũngĩũka tũkũminjĩria maguta marĩa tũka maĩ gũtirĩ wĩra waku nĩ eka atĩ nĩ wakinya mũico ũrĩa ũgakua gũtirĩ kuohorithio na gũtirĩ gũtherithio wĩna kũu ĩkĩo Biblia yatwĩra ngĩũka nyume atĩrĩrĩ nĩgetha tũũrie atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ marote koguo rĩ mũndũ akĩrota ndarotaga na nyama ici arotaga na spirit na nĩ kũririkana mũhunjia ũmwe Apostle Kimani akĩhunjia akiuga atĩrĩrĩ atĩ andũ maceragĩrwo nĩ andũ arĩa makuire angĩkorwo andũ arĩa marĩ na mĩrimũ rĩ mokaga nĩgetha matige mĩrimũ yao kũrĩ andũ aya metikanania na mĩrimũ ĩyo rĩu rĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ mwĩrĩ ũyũ ndũrotaga na mwĩrĩ ũyũ wakoma nĩ wakoma biũ na soul yaku warĩkia gũkoma ĩkiraga thakame-inĩ na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aroze nĩ kĩndũ gĩtagwo spirit tondũ spirit ndĩkomaga wakoma spirit nĩ yumagaraga wakoma mũtumia ũrahurũkire na nĩ andurire mũno rĩ Bishop Joyce rĩ waririkana Grace ĩrĩa na mũnya ndarĩ mũrwaru aumire America akĩgĩa na gathĩna agĩthiĩ ĩtagwo atĩa thibitarĩ-inĩ Karen Hospital atĩ athondekwo kamũkiha kĩa ngoro-inĩ arengwo ndokerire nĩ ndika hĩndĩ ya revival yake he mũndũ wakwa ngoma wahonokire akiuga wĩra ũrĩa marutaga nĩ moyaga contract ya nyũmba no ũcio nĩ mũrũgamo ũcio wahonokire ti mũrũgamo wa Bible moka makoya spirit yake makoya construction ya mwako magatinde magĩkorogithia andũ ũtukũ those spirit igacokio rũcinĩ ũgĩũkĩra ũraigua ta ũraire ũgĩkua mboco ngunia thate ũkarigwo no ũrakomire wega no wokire ũhana kĩondo wokire wĩ mũnogereru wokire ũtarĩ rũciũ rwa yani ũraigua na ndũngĩthiĩ wĩra tondũ spirit ndĩkomaga rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmaga wambi kũrota na indo igĩgũteng'eria ũkĩũmbũka ũkarota na your ex ũkarota na no atũthomeire hĩndĩ ĩngĩ na nĩtũgũtũrorera kiugo kĩu tabo tũrorere rĩrĩ andũ arĩa marotaga magĩkomo nao na magĩkomanwo nao ũndũ ũrĩa kiugo kĩu thĩinĩ wa dictionary yaku succubus SUCCUBUS nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ how the na nĩkĩonaga wambi kũrota na iroto ici gũtirĩ marriage succeedaga gũtirĩ relationship ĩthiaga na mbere kwanja ũngĩrota ũkĩkoma na tũthee tũkũrũ kana tũmũndũ tũu kana tũtumia tũkũrũ ta tũthomere kiugo kĩu thĩinĩ wa dictionary yaku ũtũrorere demon ĩyo ĩtagwo succubus. Succubus nĩ ngoma ya mũtumia na incubus nĩ ngoma ya mũndũrũme. A female demon believed to have sexual intercourse with sleeping men. It is a female demon believed to have sexual intercourse with sleeping men. No one interpretation is deep kũrikarika hanini. Wone isastainagwo nĩ hinya ũcio wa mũndũrũme. Succubus is understood as a leading demon in female form of supernatural entity that appears in dreams to seduce men, usually through sexual activity. Mwĩcira ndĩkũrũkĩte no hau yuga atĩrĩrĩ ĩmaintainagwo nĩ hinya ũcio wa ũndũrũme na nĩ ĩnyuaga mũndũrũme hinya ũcio wa ũndũrũme nginya ĩgakinya kũraga mũndũrũme physical tondũ ngoma ĩno ĩtagwo succubus ĩtũragio nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ
taru mwiri tu wale hire guko ni arehete andu engi muno gwitu kanitha-ini tumeke deliverance order taru he brother ni jini yathikiriria and I cannot quote your name brother ucio arahire rugano faruthi ndamwiguira tondu brother ucio ri maundu maria mamukorire ni maundu atangihota maundu maya mothe ambiririe in a dream ona agiuka gutwika uria atwikire it is through dream ginya agiuka kurigiriria ginya giko plastic surgery dia agiuka wabici gwitu ndeciragire muiritu but yajirie pastor mia mama urona mundu ararugama ginya geka mwiri ukona ke gimendo hamo brother ya mera gomeshiga igire akijano nigetha ginya haha ri we were rich people but I went even to the process of plastic surgery through the dreams tadu ogithoma ngome yo getwo incubus ogerika incubus ni INCUBS incubus ni ngoma ya mundrume nigetha andu mahote kuona atiriri ni kwigitumaga iroto ciumaga kana niki gitumaga andu marote tondu ndakwira ti mwiri utumaga orote na ti kunoga okay tukura maundu maya mothe tondu kwi 5 type of where the source of dream come from nigetha tuhote kumenya atiriri iroto tutige gutukanirwo tutige kurira gospel tuigire thiini wa kiugo kia Ngai nigetha tumenye atiriri tutige ku interpret dream through imagination tondu many people are interpreting dreams through imagination and we need to come to the reality and the fact according to the word of God. You can know ni iruta yoriku is a male demon believed to have sexual intercourse with sleeping women. Agushi korwa ina kafesi gaikurukite yo uri kuna waika ikurukia ambao wanafanya research ndio kumiona wira uria rutaga ino nayo ikomaga na atumia na from there ndio kuona maundu maria rehaga na ndio kuona ndio kaya hindi ciothe yuka hindi wina relationship kana hindi we muno kana hindi wathi muno thiini wa thi yakiro urenda gwika fasting urahoya Ngai muno urenda kwenda Ngai muno makeria urenda kumenya Ngai na njira ciothe ngu muno makeria kana when you have a good deal niguo ciukaga ino incubus and succubus that is when they come the time urenda gwetha Ngai muno makeria kana hindi ya wina good deal kana wina interview kana we handu urenda guthii handu urahe ugitio kana urathi kuhunjia kana ringi ni fasting tondu ciuka kurehe kindu gitagwo spiritual development na ikunyuaga na thiini uigwa we mundu muthaifu ndikayo parothi ni uri not wendi akiuga we no andu othe niguo makoragwo na andu makaigirira homa ati ndieka ni homa iranjetha ni njukirie hana kiondo njukirie hana ta ndiui ati nginya guku ni aturu guku ni ciende ndi hatu nginya ni guku othe ndiamenya ndienda mahoya na ici nicio ininaga hinya wa mahoya na ici nicio ininaga hinya wa kwihinga tondu indiraga na kindu getha kingituika spiritual. It deal with anything that can become a spiritual. Na dikiwonaga many time wadi fasting negociaga incubus and succubus. Shuka hindi yothe uretha Ngai muno na wina muthuri kana ringi ona nduri kana hindi muoka kugia in a good time a relationship with somebody kana ni muoka kuhikania na ni irenda kana ria mwina in a good time with your wife ugokira mutumia ndarenda gukwariria uraigwo menete mutumia waku rona tarwe warehire mathina maya mothe tondu now it deal with the spirit it know the step that you are making it make a decision that you are making na niyo itumaga andu meriririe ukabi kuga atiri I wish ingekona kihiko ta kia ngania I wish ingekona muturire wa ngania I wish ingekona kuma hindi yo that spirit emenyaga within waku kwa operative road ruwa Ngaruiya kauga atiri I like the relationship faruthi makoragwo na wanyambura na arikia kwiririo undu ucio ri that is spirit ikehera na rikarigu ya kibishopu ogwa atiriri andu aria maguithagia hunjia muno ni tuiritu twaki twa priest tia shirika ingi muno maguithagia pastor aguithagio ni iritu priest na andu aria masafaga hau mbere tondu hindi uraheo irio kana ukaheo mai ri ungiaga kwirora na guku unaona passionately mutumia guikagiria thani igatigwe githiururuko metha iguru nginya karuta thauti ta kibau kiria gia tene noe akoigagirira oguo karibu asoka geka oguo agacoka thutha do you want a juice del monte or you want a yogurt ona agi gusafu taru ya mugujora njiri atiriri ati mwiritu wake wa wira aramusafu mutumia mwake amwikiragira irio furati thani kuiganana
no mwiritu wa wira ri aciikiraga nginya na ndoi cia mwiritu wa wira no nginya nini no cia mutumia wake cifurati uri aigua igicama mai no cia mwiritu wa wira ri ciumbitwo nginya neta cia andu atatu na ciumbitwo guo wothe ri ariaga na kanina no onani na udhani rubuothe house girl yakaka moria dad waweza nikongeze kidogo gia kamera rehe na yako nini mutumia wa gado kuri ari aikaraga thina cio ponyo aikaraga gitena kujo nitakuragio ngiugite no kuikarago nderire athuri gwitu kanitha na ngucokera haha athuri gwitu kanitha ndiamerie ndukana tisha mutumia ati yoke ati wabiko murie mutumia gukira na iria gutiya karokera rucini ndiatagethire ugo gwitu kanitha-ini ndiaririe na ndikoje ni service ndiamurie riu ti hende ya tene ende to athuri mathaigagwo thaa ici ndukere mutumia kurikane ukuria mwire ona tiga riu thaa ici so nigetha uhote gutaukwo maundu maya mothe ri no nginya wambe umenye atiri dream it is a spiritual dream is not physical. My brother, my sister, I'm here to assure you that dream is not physical, dream is a spiritual. Na ndigenda gukinye no abikoro tari ni kuri iroto irauma ni kuri kiumo kia iroto tondu iroto no nginya i control in the spiritual man, either i control ni Ngai kana i control ni ngoma kana i control ni mwiri hindi wacenji watu ka spiritual. Nike tugire ni kuri kindu gitagwo dream, vision, familiarity na magician. No nginya hote ku understand maundu maya mothe nigetha tuhote gukona kindu gitagwo divine understanding, revelation, nigetha tuhote guteithia mundu wa Ngai, nigetha kumenyeke atiriri tukuhota gwika atia. Biblia yatutariria wega ni watuthomera watwira atiriri Ibrahimu erire gitonga gutire ngwataniro ya aria mari muoyo na aria makui kwi mukuru munene na gutire mundu ngiuma gukwa macere na kugo watuthomera atiriri gitonga gigikua na gigithiko no ni tuona spirit yake ikiuga icokio ku kwe brother ciake kugo mundu wothe ukome uturi rithu ni twarotaga na my brother baba ni arotaga na my brother ithuothe ukaigua ati ni aguka ni agwika ati nginya riria Archbishop atwirire ni justice mwanagire gwikira mundu Archbishop Harrison Ing'ang'a na tugithie nie na my sister na atohoera kuma hindi yo brother utie mundu urotaga na my brother ona tumwona mbica-ini ona wamuona no thia albumu-ini no cokere mahunjio na yike ati you never dreamt with him ndukarota nake tondu riu ni watigithikania this spirit and this spirit riu ri nigetha tondu mundu akirota na ningucokera haha ringi ukirota ndurota mwiri warikia gukoma no wakoma piu na yo soro yaku ikoragwo thiini wa thakame kugu wakoma ri nikio igwa ukirwo ni ndagitari ndukaria muno utuku ndio kana we watho wa ndagitari wagiririe kuria thinacara utuku ndwagerie tondu itigutaithagia itigwikaga atia itigutaithagia na njira yothe na nikio wonaga no ukore mundu uraheo ni ngoma kibarua gia guthambia nyumba kana guthambia andu mochari ta mwari wa ithe witu ngura njirire nie pastor ndota ngithambia andu mochari no kiranungira moko akaigua maranunga kindu kibuthu tondu akiria toy dream it is a reality in a spiritual realm. Paulo arauga atiriri ati kwi maundu tuonaga tari o kawaida guku thi but thiini wa thi ya kirohori they are real and permanent. Thiini wa thi ya kiroho they are real and permanent. Kuo wagirire kumenya atiriri ati maundu maria mothe ureka na maundu mothe urarutithania wira namo wagirire kumenya you become a spiritual man. Andu mathia kuriaga nganiki mendaga biashara yao ikire o mundu etuike kiroho. Andu mathiaga kuriaga nga nigetha maundu mao macenje matuike spiritual na Christianity tuthia kigongona ine na kumathia Ngai nigetha muturire witu ume physical uthie spiritual. Na ndio twagiririe gukorwo na ngurani nigetha tuhote kumenya atiriri what we supposed to do nigetha tukurane nigetha tumenye nigetha tutaukwo nigetha tugie na njira nigetha tugie na ugurio thiini wa miturire itu nigetha tugwika utige kwirwa warotana nyenje ati it is a new season ruthi ndigwe ciana urie nyenje ona nyumba ungithie cere yumirire nyenje na njira nene ndungitikira kurota ukiumbuka die kana riwe. Okay, we'll talk that. Tukora thiini wa Bible nigetha turore tutigane na horo cio wa kumbuka ndenda twambie ni undu wa time yitu mothe mathaa maratengera gutengera tuthihimbure thiini wa Job chapter 4 from verse 12. Job 4:12.
Job 4:12. Ayubu 4:12. Nake Moridekai akiheo ũhoro ũcio waritio nĩ Esteri. Nĩ Esteri. Esteri. 12. Gweka ũhoro kanginyĩrĩire na ngungũĩ matũ makwa magĩkaigua takarahehanwo. Ndarĩ na macũrania njĩkĩrĩtwo nĩ cioneki cia ũtukũ ihinda rĩrĩa andũ magwatagwo nĩ toro mũnene. Ngĩnyitwo nĩ guoya ona kĩinaino mahĩndĩ makwa mothe magĩthingitha. Na hĩndĩ ĩyo ũthiũ-inĩ wakwa hakĩhĩtũkĩra roho njuĩrĩ ciakwa ngĩigua ta ikũgũka. Nakĩo kĩndũ kĩu gĩkĩrũgama no ndiahotire gũkũrana ũrĩa kĩahanaga maitho-inĩ makwa no kĩhumba harĩ gwakirĩte ngiria na ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũkiuga mũndũ na nĩ agakua rĩ githĩ ahota gũtuĩka mũthingu harĩ Ngai mũndũ rĩ ahota gũtuĩka mũtheru harĩ ũrĩa wamũmbire atĩrĩrĩ o kinya ndungata iria ciake wenda ciĩhokaga o gwataraika ciake. Iyo nĩ aria ciugo njega mũno, we nĩ akũranire nĩ roho na ũkĩrũgama mbere yake. Ayubu 4:12. Tusome ya Kiswahili na najua kwamba Mungu ataweza kutusaidia. Maana Job alikuwa katika usingizi mkubwa. Na nĩngũkuonia kĩrĩa ngomekaga na ũrĩa mbaragia kĩgongona thĩinĩ wa thĩ yake roho to control and to governize your life through that demonic altar. Tondũ ngoma ambaragia iroto thĩinĩ wa thĩ yake roho. Nĩkĩo ndakwĩra nĩgetha ũhote gũtaũkwo maũndũ maya mothe. You need andũ mathiaga kũrĩaganga nĩgetha biacara ciao ituĩke spiritual. Na kuguo ngoma no nginya agerie maũndũ mothe nĩgetha maũndũ mothe makome spiritual. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ wakinya. Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito waangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. So ni sauti ilinena kutoka kwa nini? Pepo. Kwa pepo. Kuwari. Kiroto kia mbere kiuma kwa ngoma. Kuwo no nginya umenye atiriri ugie na kindu gitagwo discerning spirit. Uyu ni Ayubu ngoma mugeria na maundu mothe. Ageri kumu frustrate na maundu mothe. Ageria na mĩrimũ, ageria na ruo, ageria na kĩeha, ageria arumwo nĩ mũtumia wake, ageria eko maundu mothe nĩ aga gũkua ngoro. So hapa pepo ilijileta live. Lakini Ayubu nĩ ahotire kũmenya hii ni pepo. Na rĩrĩa yamũkorire ũrĩrĩ-inĩ rĩ, arauga mahĩndĩ make makĩinaina, njuĩrĩ cia mwĩrĩ wake ikĩrũgama. Tondũ thinyenda kũbĩci kiugo kĩrĩa ndabundithia na Bible. Nikio twarora kiugo mũndũ anyandĩkĩra njĩra atĩrĩ na nĩ ingia kuoni ndĩna Bible njega mũno ndĩagũrire kũrĩa Nyahururu ya Catholic. Nĩngũkuonia ĩkona ciugo ici citu ĩtarĩ. Na ĩgoro. Ĩgoro. Na ũngĩrora rĩ, ngĩrora kiugo kĩu tondũ ndĩamĩgũrire nĩgetha ndore kana nĩguo yugĩte kiugo kĩu rĩ. Irauga atĩrĩrĩ, naguo roho mũru ũgĩũka ũkĩrũgama mbere ya Ayubu akomete gĩtanda-inĩ kĩa ruo. Roho ũcio wokire nĩgetha Ayubu etĩkĩranie naguo tondũ atũthomera atĩrĩrĩ nao hiyo roho pepo ikaongea yokire na roho wa frustration. Na nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũndiraga namo nothing is physical. Either it is a marriage, it is a ministry, it is a church, it is everywhere. Gwĩciria ũrĩria mũndũ ũrĩa na igoti nĩ rĩarũgamirie maũndũ ma cakahora. Yarũgamia rĩ ũngĩthikĩrĩria mwanake ũcio marahonja rauga atĩrĩrĩ arakiraga ũguo akona andũ acio makĩmwarĩria. Arakira akaigua kĩrĩro kĩa andũ acio makĩmũrĩrĩra. Kwanja twana aririkana na twana.
So niki kiatuma mundu shakinye to that point ati ni aigwa andu akuona ni abuthu no ni araigwa kiriro gia ciana ni araigwa kiriro kia mioyo eno kirira na kaivu akauga atiriri this spirit yokire kiruga mbere yayo na akimenya this is a spirit reke ngwire ti mamu wanyu guceragira tariu ugo ndeona ani murimi ti mamu wao ni athirire na mamu wake huruka na spirit yake ndengiuma kuri na hatire ngwataniro warumirira hu ikugira ritwa riake oko eka na witite ritwa kana yabi kugira mundu thini wa family na nikyo igwa ona tukiaria horo wa wendo ni twaragia horo wa kindu gitawo soul tie roho cio wakuohana na nikyo tuikagia atiri nigetha tutigithukanie andu aria memuo na aria makuite nikyo twoyagira family yothe hamwe mungigetwo ni mutungatiri mwoero as a family tiga kuga ni ndiathi kumnia ndie monoku tondu roho wa gikuo wethaga bibi erege twathomire na tukiona ya na thambara na nduhunaga na tukiona nesting ni mugwe ni etawatio wa njuki mugwe cio wa njuki kugo gikuo kihana mugwe wa njuki nigetha ngoma oke amenye uria kohota job amenyire job. Now you have defeated me physically but now I will come spiritual na nikiro na ndo get really mabia kohota indo ikiyo kana mabia kohota indo makiyo thini wa thia kiro physical itayaneka tondu maundu macio mekika spiritual ngoma ni agereti nao physical akaremo na nikiro atuthomera Job 4:12 kiroto andu marotaga tondu marotaga because people are spirit are not ugoto maroga na tondu na kuu thini wa kiro andu they are spiritual kuo no nginya roho ria ukona gukira na nikiro na mundu gwitwo gitonga nikiro na Lazaro ni arona na Ibrahimu ni amona no ithu tutingiona gitonga na tutingiona Lazaro because we have a fresh agashoka akona aria nyina na akamenya cherere maragerera maguka getting together guku tondu ni spirit na ndengihota kuma kuria no yathirwo yuke kuo ni wagirie kumenya atiriri hendio Samuel akuire ri hendio Saul agereire maundu marituri Saul acenjiri nginya nguo nginya mwikirire agikora mutumia murogi nigetha the spirit ya Saul yuke kuo spirit yothe gucerera thini wa dream ni gwatho ikoragwo yathitwo na yathagwo handu hena kigongona wanyita yathagwo authority ukaga handu hothe hena altar authority ukaga handu hothe hambararĩtio kigongona kuo no nginya me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho-rĩ nĩ kigongona kĩrĩkũ kĩraria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kigongona kĩrĩkũ kĩrũgamĩtio in your life in your family that you're able to deal with that. Bwana apokee sifa sana. Niye bado ndiakiuga ndakĩrĩ na ex tondu mundu yakĩrĩka rũgano karaihu no kũigua atĩ uge atĩ nĩ warota na ex no ũkorio ndiuga wĩ mũhũgũ ndiuga tani mundu ũramenya atĩrĩrĩ maũndũ ma kĩroho-rĩ na ndingĩnginya kũguũragĩria wone ũrĩa mareka ũrĩa marakũbangĩra ũrĩa maragwĩciria ũrĩa maragũthugundĩra. Tawe mutumia ũranjĩria atĩrĩrĩ anaotanga wakati wote mother in law arumite nyamũ ya rendi na kĩo gĩtambaya kĩa mwatũ nena nyũngũ ĩrauma ndogo and finally after twahoya deliverance ĩrĩa twarĩ nayo last week but itũrĩ this arokire deliverance ya Thursday tũtiahotire kwaranĩria mũno twaranĩire harĩa crusade and she told me mother in law nĩ mũrwaru mũno no aranjĩria niĩ ndĩathire kũmuona okay kũnjũrikana ndiamuone no arakorire atiriri she was no aramwirire ni maundu maria ngwĩkĩire maundu maria ngũthũkĩirie nguo ciaku cia thĩinĩ ciothe ndenda ũndekere tondũ ndona nĩ ngũhurũka ngĩmwĩra just forgive her tondũ harega kũmũrekera rĩ ndũrũgwĩteithio na kwena mehia we mũrekere ũtũre na thayũ. Kuguo mũndũ wa Ngai no nginya ũmenye atĩrĩrĩ things are spiritual in everything. Nonyita ndona night gaming auka thene we role model yake ngũcinda nanyita ũrĩa ndĩramini na ũmenye no ũthiĩ ũguo Ngai Old Testament nĩaugire atĩrĩrĩ maathani marĩa 10 ndũkanerirĩrie na ndũkanaciumĩkĩre nake Jesũ oka akiuga ndinoka kũnina watho wa Musa ndoka kũwĩkĩra hinya. Mũndũ wothe ũkerora mũtumia amwĩrirĩrie nĩarĩkĩtie gũtharia na rĩu njĩra nĩarũme igana magathi matu-inĩ nginya atungatĩri kĩo tũrerirwo twĩkĩrĩrwo nguo irahumbĩra ha
na irahumbeka maguru. Bwana apokea sifa sana. Tondu maundu mothe it is a spiritual. Na kiria kininite andu ingi nikirito assumption spirit. Assumption spirit. Na hano ndera mundu atiriri, mundu wito Ayubu akigia na kioneki na kiroto. We aikarete ogwo thutha wa kugerio egitanda-ini kia ndiuko na ruo. Ngoma gioka kumufrustratira thini wa gitanda. Ageuka wene Biblia yatwira atiriri, pepo ikasimama mbele yake asijue ni nani. Lakini finally alijua hii ni pepo. Wakati alijua ni pepo, ile pepo ikamuuliza, adwariathi mundu wa thiri Ngai none emuthingu mbere yake agikowe Ngai nionaga ehia. It is a spirit of frustration. Tondu mundu ni atuite matu kurugama na Ngai, mundu ni atuite matu kwehoka Ngai, mundu ni atuite matu kwehoka. Ndeke kitumaga ungirotana your ex muno oko within wa marriage ni guthira thiraga kana kiwendo. Okay, wewe unyite aya matiko nyita kana gitagwo atia. Unaona ile mori ya Wamasai baga unaona imefika mahali huyo mtu aweza kuwa simba. Hakuna kitu hiyo. Akianza hivyo wanaanzaga kana ikienda hivyo inaenda ikijaza. Hata ukimwambia sahi abomoe hii nyumba, huyo Masai atabomoa peke yake. Haonagi kama simba ni mnyama, anaikutanga tu napanga hivi. Kiondo kiu keingira. Kiondo kiu gikutwaraga kwe mutumia waku kana muthuri waku. Ginya wigwa na tha ici, ginya ngekera mometa andu. Eno, irona ginya kore. See me through. Urona tari brother wa hiyo kako. Urona tari niki kiu yathirire. What happened? No gitwiria muno piu. Otwirie muthuri waku kana mutumia waku ni agakwira. I had a dream. Yimai, ndarotire Ngai na jamaa ungitwathoma nake. Niliota na pastor so and so. Niliota tukifanya fulani na fulani. Tondu shoka na familia spirit nigatho cietekere. Kuma hindio watu ni ya mudrume ya mutumia enywa hinya wa mudrume. Kuma hindio muthuri angiambia kugia undu ucio. Kabadi ageke masturbation. No akinya he mutumia wake. Uiwa mutumia uga athuri. Mworagia niri. Tikwenda kwao. Na leo je mutumia ndukana tige muthuri waku. Mwe kanitha hoero onoko kuri angi marakeona makauga ni maheana tio maheanaga cio ni romo agoma at receive the power ya kiube kile wagirie kumenya atiriri thina wea na ndukarora andu ingi na urie baruthi ha urie nginya ndore mega kana reme guku Kenya urie mundu wothe watu wa fasting kiroto kiria rotaga nikiriku guti mundu we gafu kana we diaspora kana we guku Kenya agitua matuo mako ingira deep fasting and serious business. Kindu kiambe ida liko ya mbere kana ya keri arota mena muthuri wake mwiretu mathoma nake mundu mako nake na igwe undu cio ni arakara na akogo na bitterness aliarete na shigiuka shigira thini wake iko mutumia akomaga hau kana muthuri akomaga hau oko na mutumia agaria kuigirira muthuri kuguru gwa muikanagia nako no athi thimu-ini yake yaigwa kimwira Ngai ndekwa nyuja tikindu kingi. It is when these things never assume dreams. Tondu Ngai nyahete mundu ni roho kama iliyokete gutwika physical. Mundu othe ni roho. Maundu mothe magikika Biblia yandika hitha mundu akohoro ndudu. Na so kwagirie kumenya atiriri maundu maria mothe nigetha moke mekike uguo. Ona ungiuria mundu nigetha marriage yoke uigwa akiuga niima mweri wa mbere ni muthuri wako ndamurutaga iratu ngamuthambia maguru ngamuruta musietaga taici ciorokaga guko taici ciakwa ici muingiragio tunya mutukaruto no taici wamenyere etio wanyoniria haha hindi twari na kiria ningo Ngaruiya no iro cia aruta wira wa jeshi ningo ria thia pedicure na manicure Rajita hindi yo warutagwo nginya tunya mututu no riu waingira nyumba uingira nyumba ukora mutumia acenjia thuro rimwe kamuriko kwa nini nimekukosea hapana isitiki kuongea ukayuria God what is taking over about this matter kwaja oro atu adaike no ugi atiri I'm serious business with my spouse or minister mamura nagia na mutumia iliyokeria dawa ya nyenje nginya nyenje iketana mucemanio ikorania atiriri tondu riu haha niki aya marorania ki maruga ngahe kinduma waria ugithi kwariria wa Nyambura huthera wa Nyambura ugithi kumuria ngacibe araigwa tari kumuruma wa muruma ukaigwa atiri what is this
mbere ona ki na mbere no rarehaga no ndia muria atiri cia thogithi tondu ri na maitho ndui kwaria haujui ukarigwa atiriri guokera kwa ati ndui kwaria na nducokanagia na ngwire Barothi umuthi matukana ringithania family ya Barothi na ya Pastor Ngaruiya behind the scene thino wa nyumba yo madukana ukawire mutumia waku uregaga gwikara ta wa Ngaruiya niki tondu ndui thutha wa bathia guku weteragwo merura ni haria magimarire maumanja meranaga reka tuthike kirinde giki na mio twipa break figure ndaujire ndauga atiriri gutiri andu matura muturiro wa maheni na fake ta ujia kana andu amwita cerebu kana andu mamenyekanite tondu umenye Barothi wa Ngaruiya na hure pani ithatu cia mutwe nguka kwira andu haha twi hamwe na wa Ngaruiya ona ndugire matumbi murango rakutihirie kwa murango ratebira na ti murango waka wina Cynthia Ruthrock kana Cynthia kani nyumba araruga mateke madabu agachoma tajuma ni ya mafati akagwa kwa neighbor no mwaka mukorio ukauga ha neighbor tire ano mira na mutumia rakoromire na ni wagiriye kumenya atiriri they know what there where this problem come from tondu why we dream turotaga niki na iroto ciumaga ku iroto ciumaga thiini wa thi ya kiro turotaga because ya kwamba yenda gutuhe bisha ya maundu maria mareka spiritual matokite kuhanika physical Barothi undu wothe kuhika kana kuhikania kuiga wira kana kindu giothe cikuria iguru riu oyago thiini wa kiroto ungira thiini wa Genesis hindo Job arotire kiroto Job arota kiroto ri mundu witwa Joseph arota kiroto ri aria nyine mamwirire ati we Job ndoikire Joseph ndoikire ararota okire kiuga atiri ati ndona tugirenga ngano ikomira kemwe ciothe ciagwa kimugetiga gikete ati akirota gekeria kireithe atiri baba ndarota tugi riũa na mweri na njata cikenyina mbere ithia muririe ati ukithoma thiini wa Genesis urenda kuga onani ngoina mbere Joseph no haria tahotete kumenyeka after many years na ruo na maithori niguo acokire kumenya kiroto giake kihanaga ati na mundu wange nyongwirie differentiate about the vision and the dream is a reality in a spiritual realm na ngenya mundu wa the power and authority wetikiria kana kurega kiroto giothe na nikiona mundu angirota akiyobia kana ki kuma hinde oko ari na customer ta mwari wa itho witu ndikumugweta ritwa andu ndagera ndamuhoera ngiuka mwari wa itho witu ararotie kiroto kimwe ahurire ta aje muhunjie ni andi kwa Barothi umuthi he kiroto ndamire he dio thikiririe ndathi kuhunjia horo wa dreams aje ni muhunjia rasti my cousin marokire ndarota jieto indo ciothe nginya nyumba nginya nguo cia thiini nginya ki no ndakora indo ciothe cio no aranjira arikia kurota nginya umuthi gutire customer kinya nduka-ini yake there is no customer akinya nduka-ini yake arajia arikia kurota thiko ya gatatu tondu akao wagayanĩtie wĩra ũcio maita maigana ona ararugaga chips agatahia chips ngonia ici umuthi ndani na irebe na rĩrĩa andũ arĩa arahera amatatũ arĩa maragera hau magoka maingĩrĩte takeaway na ararĩengaga but in a physical thĩinĩ wa thĩ physically nĩ arauga nĩ ndarotete ngĩona ngĩigua wareti na nyũmba yakwa iyĩtwo na indo ciothe na nĩ mũndũ wa Ngai agĩrĩire gwĩka na nĩko njĩra mũndũ ũngĩkaingĩra handũ ũigue na rĩo ndakwĩra oro wa incubus na succubus watwĩra incubus nĩ ya mũndũrũme nĩ ngoma ya mũndũrũme na ikomaga na atumia na nĩ ndirega na fertility nĩ ndirega na kũhika nĩ ũigua andũ arĩa makwĩraga niĩ to nginya hike it's not a master na andũ acio ũkoraga magĩikara ũguo tondũ dream is a reality in a spiritual realm. Look at assume dream. Never ever assume any dream. Wetu wanarota nawe. Tugithio kushuka marindire. Indo cia kwikanyitwo. Ndigwe cia he undu wa gwikikira Barothi. Twe nawe. Ona wa guku, ona wa studio, ona wa ki, ona wa kurwara, ngai atari akohewani. Ndigwe ciria matukuma cio mothe ngui. More than 5 years or 4 years. Nduri undu wana gukorerera Barothi kono wiri andu ayama. Either ni ndwari, either ni ki, either ni whatever, either ni what, everything come on your ways. Ukajana nenda kuna ndoto niliota. Tukaanza si modo ucio. Kiondo kiu within 40 minutes hiyo jambo linafanyika. Linatendeka why? Ona ndio kamera cia kushanyitirwo marindi.
ulikuwa na dream usiku kwaja rushini nigera tuthie airport mugitigwo na kamondo you had a dream kuo ti undu othe twi kuria Egypt nigera tugotiga Egypt you had a dream ndio rore maundu macio mothe nigera witikie atiri witikiria andu aya ati whatever happen ya kwamba dream is a reality in a spiritual realm. Wagirie mundu wa Ngai tiga kwa sim in a dream no tiga ku interpret ro mundu wothe in a dream tondu wagirie ku thiini wa scripture mundu etagwo Job na nituguthoma ewengi kuo andu marotaga tondu andu ni spiritual na maundu maria mothe twikaga it is a spirit na iroto kia mbere kiuma kwa ngoma kiu twathoma thiini wa Job chapter 4 from verse 12 na giki giokaga hindi watu wa matua kwe Ngai ona ici cia rume cia incubus and succubus shoka when you have a good deal kana ikienda guthokia family kana ikienda wale wigwa athuri moragia niri karoka kwa andu maraika nyumba you have no during na favor ya mutumia uraigwa na hata kula yodo ureho personal akijira mundu wothe kiroto ufataraga kumenya to deal with the demonic altars in a spiritual realm nigetha ohote faruthi thina ekiubori iguru kwa Ngai faruga atiriri thini wa farugire atiriri ati ndoi kana ri thini wa roho kana thini wa kioneki kana kiroto no ni ahotire guthi nginya iguru ria gatatu riu no agerie kumenya atiriri iguru ria mbere ri ikaragwo ni Ngai iguru ria kere ri ikaragwo ni Queen of Persia ni ici ngoma ni Queen of Heaven in the book of Jeremiah chapter 7 from verse 18 and in the book of Nahum chapter 3 from verse 1 there mpaka verse 5 no agirie kumenya horo wa this Queen of Heaven na niwe wacokereirie airetu aria ahoriba aria mami ndoretwo nyondo cia okay ni Biblia sorry ndugakiuge pastor ni athukire thini wa Ezekiel ni kwari na iretu anyina omwe na iretu aya ari Biblia yuga ni mama ndoretwo nyondo muno mari anyina omwe na ungithoma story yao ni ukuhota ku understand ungituthomera Ezekiel 16 ile twaragia ati horo wa rejection naki Biblia yuga atiriri nafsi yako ilichukio wakati ulipozaliwa ndagera hau ri ngiona ndurende kana nduri fata na nduri kene ngiuga ndugakue uture muoyo ngicoka ngithi ngiuka rita ria keri ngikora ni urutite nyondo na we mundu wa kwendeka ngikwende na ngikugurira nguo na ngikugurira mbete so andu ni magirie kumenya atiriri yakoba never have assumption with the dreams for me thia gukoma na ifuku na thimu ati ndari kiguo ngarekondi kiroto kiu giothe nigetha amenye uria ngudiru nakio kana nigugitikira kana nigukirega tondu Ngai nĩakuhete ability to renounce na kurega na nĩ ngukwira maundu maingi wonaga ona marriages muiritu uria wa KU uria tweka deliverance gwitu kanitha-ini ri muiritu ucio kurota na mundu wa Nigeria it is just a dream just a dream akirota na huyo jamaa baadaye amekufa juzi akiwa young huyo wahanaga waita no something like whoever huyo jamaa alikufa juzi muiritu yako mari akarota na mundu uyu acokire gwikora ena golden ring and golden chain thini wa rĩrĩ-inĩ wake no ti physical in a dream it is a physical and from there ekoraga kũndũ maracera Paris na ona kũrĩa Nigeria acokire mamua wa gĩtwĩta tumwĩke deliverance atigaga komete agokire Garissa otigire mwanaku F4K Plaza D4K Plaza harĩa engine hau ũguo andũ arĩa manaikara hau engine haria kawashukaria tuhatoke geti ya kawashukari uretara KU ati he proti yeto 4K Plaza 4K Plaza mwiritu cio tigana ni akoma 4K Plaza hivi agicoka kwe guru mukogwo tha ithaturi arekora Garissa tikeroto riu physical na ni aratigire akoma 4K Plaza no agioke rucini no we arota akiumbuka karaga kihato Faruthi kama mongioire morogi ucio wari gwitu kanitha Nigeria ikaragira kihato for 45 minutes Zimbabwe they another 37 minutes rumwe tuwe akoma 4K Plaza dio hari eri I'm not muno 4K Plaza dio ari atene na kuu neo moy no ungetwirio ndo cio wothe after that ekoraga Garissa tugicoka kumuoya tukimuhurira ri ngimurika wina tatu agikora kiga giake gia thiriri gicoretwo tatu ya dragon ya nyoka ino eta ya cobra
mwili wake ugaco haya mwathani akumio riu agikora ni to cio ngi turekaga deliverance na secretary na ndo gwitu kanitha riu ugatiri we ananiambia usiniangalie kwa macho yako ni mabaya ina tumaliza nguvu na leo ndera mundu wa Ngai he maundu agirire gukorwo in everything and every situation that you are doing. Mwishirika wa gwitu kanitha-ini ri aguka akarota atiriri akarota ati ni ekirwo mbete ndena nguo cio hiki na ni muhiku agakira horo wa kiroto kiu agakira arotire muthenya wa Saturday agoka tugathoma kanitha Sunday akaigwa ndarenda kanitha muthenya wa Tuesday akaigwa ndarenda kihiko aigwa menete muthuri wake gukira nyamu ino twitaga maguru mana ndari kindu muthuri amwikire ndari kihiko kiu giake kirathirio after kumwira deliverance Thursday area ngiri that is the time arakirire aigwa ngoro yake ya miss muthuri nake muthuri athokete matwe muno agoko ndire ndohoro na ndira guthikata ndiye guconoka I'm going to kata na riu ndakore mundu wa Ngai Ngai uria tutungatagira akuya horo wa kumenya turotaga ni tondu wa kindu kimwe tondu tutire physical we are spiritual na spirit ni onaga Biblia iga mimi Mungu ndanena mwisho wa jambo nikiwa mwanzo kuwa ngoma ciago matu-ini ri heici twetaga the queen of heaven ici controlagwo ni mutumia uyu ungimuthomera ri ni twathomire hindu ingi na baruthi ungithoma na Nahum 3:4 yuga atiriri ni tondu wa umaraya uria wingihite muno wa mumaraya uria mwega uria utumaga andu manyue muriria ni undu wake na agatuma nduriri iria itharanagia nake ciondio kombo-ini agacoka agathukia miturire ya mbari nyingi kuwa nigetha athukie miturire ya mbari nyingi na nikio kwira na baruthi atiriri addiction ya njohi ri ti kindu gya gutwarira rehab ni wega gutwara rehab ndiathukia biashara cia rehab no ni wagirie kumenya rehab ya mwana waku atwarwo ri kana arahoerwo he rehab ya kawa shukani andu acio nginya waria ndamabundithiri kiugo ngiona waria kirogu akimenya koguo ti kwenda gwakwa kunyua tondu ngomeno niyo irutaga wira uyu na nikiona ungigeria mwana atige addiction ya joy na mira na indo ici cia gutua mundu ta muhugui te muriu hindi ciothe tondu ngomeno enda gutuika mundu atuika ta muriu na nikiona urotaga iroto ingi ukaigwa matua maria watua kwimena wemena kwinyarara maundu warekereria ni maundu meruo na kia and it is through the dream na ndakohe mundu mwega ni umui etwa baruthi wa thai baruthi to Egypt nigetha atigwo na ndege he had a dream nigetha tuthi twambe tukanjirwo marua ma mbere you had a dream nigetha andu aria ngethe maregwa twathia atwe team oko ro ririkane ona tugithi kuoya nyamu iria ona ukanjira ati ni ndienda guthie riga the beura to beura nginya ukauga ndũgũthie na ndũgwĩka atĩ nĩu iyo hauski maũndũ maya na rĩu gwathire ya no rĩa gwathire nĩ kĩriga nginya ũmũthĩ waire nginya ũmũthĩ nĩ kĩriga hakuhĩ ũrage kĩoneki gĩaku gĩothe kĩa gũthiĩ kariera wetu igwire kega ya na kuhana ũguo nginya perfume rĩa rĩgĩcenjia ũkĩigua nĩ wakinya wao wakinya taba na rĩu ndakwĩra mũndũ wa Ngai cioneki ciothe na destiny ciothe ciũragagĩrwo kana iciaragĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩro cioneki ciothe iroto ciothe ciũragagĩrwo kana gũciarĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩro koguo no nginya ũkorwo na revelation ya undu uyu wothe ugikika nigetha witikirie maundu maya makinyanire kana mage gukinyanira and the power is in you tondu makongo makihuthira kigongona thiini na reke orana ekiuga atiriri Jeremia 7:8 euga ciana nĩ ngũ yauna atumia magakia athuri magakia mwaki na wathuri magakanda kimere nigetha marugire ngome ĩyo ya mathara tumigate ngome ĩyo yendete waganu ngwe yendete tumigate nĩ ndi sabaci tinambia guikarĩrwo rĩu baruthi waigua nĩ kwaikarirwo sabaci ti stories ya abnozi it is a real story na nĩ ndigagwo ũrĩa maikaragĩra hiũ mbona apokea sifa sana gwezi yako uko ikaragirwo etari ikio rugio-ini ngoma ko yake barua kiritu kama pagi na iria ciina thĩ iria cihorete
makamba kugarurania tondu ungirora ngome yo yendete tumigate muno na yendete njohi na ni yendete umaramari kuguo indo ici no nginya itwarane na ni yendete guitirwo njohi thi na ni yendete kuheo nyama kuguo ingiramo ni ku attack the family physical attackagira family spiritual kuguo ri hindio Jeremy aronio ri akionio ngome no ya mundu wanja ino yendete tumigate na ikenda njohi na nikiona mundu wothe nigetha akinye guikarirwo njohi migate no nginya korwo ni akundite handu nikio njira andu ti hondu wothe wagirire kuri na ni honda kwira mundu wa Ngai thi akeri ngoma ici ciaikio guku ni cio controlaga ulimwengu wa ndoto kuguo it is a spirit ni cio kirio gatwika ni cio kirio kahana ni cio kirio twi ukamurirwo taruri twina project tureciria niwe tukaika mundu deliverance na tuwa gwitu kanitha-ini imagine huyo mtu ametoka Webuye ni Webuye ama ni Kitale na turamweka deliverance na daraigwa lugha ya gwitu no ni ajira atiriri usifikirie tunajua unataka kujenga madhabahu Kitegera utumalize na hivyo ile lugha tunajua unaona ile toa deliver Sunday no in our church gyo wado hauna tutiafagite to kuona deliverance service tondu maundu maria tuonaga it is a spiritual, it is a powerful in a spiritual world na nikijira mundu wothe atiriri mundu wothe agikoma no nginya hinge murango tondu urotega na uria watiga murango wa kiroho ni kuri andu matahoyaga magikoma kugu atiga murango wingeu farothi wabici no no kono wabici ri ndutige no hingure gate ire ukora ngui guko nyumba uko wanya uguko na mbia na ciora ni cingirire ku ne kudipendaga uko na nikirona ngoma akiurio ni kiria ngoma akiurio ni Ngai ngoma shaitani umako akauga nyuma kurandaranda kuria ki kuria thi akurio ni wona ndungata yakwa Jehokeku ta Job handoge kanasha augaga ni tondu urecia Job akwehokete guturu ni tondu ni umurigici niki Job ngoma arona tondu ngomorio kana na ndungata yakwa Jehokeku alikuwa horo wa ruithigo tondu Job ni horo wa kuiga no menya tarire ciana mutumia mahiu wira wa moko make mwiri wake indo ciake na maundu make mothe ni na ndiuragia thiriri umuthi uyu ngoma ngiurio kana ni anyonete ri hangicokia ati kai wathani uyu rigo ndi akiongo yani umuthi ngomorio tire ngoma ya ndoreta baruthi kuri andu gukora turi ahonokio akiuga ucio ni muruti wakwa wa wira ucio ni aca wakwa wakwa agwira kuri andu riria onoku mundu turai nake ira Jeremiah chapter 7 from verse 18 ngoma ugaga turakiri nake ndigago nikigetumire Paulo auge horo wa ndema tondu augire atiriri Paulo akiaria thiini wa Timotheo augire ndema ni mandigire ndama ni ana moko-ini ma ngoma acio matikanone muoyo ujirone yanetwo ni mundu nginya Ngai arahetũkia matu-ini na ni akoneana kwa ngoma ngoma ni agiri gukorwo agikumenya na uria muikaragira muthenya umwe tugwika mwiri twetagwo Wairimu Deliverance ngoma ikanjira tutiragwitigira no ni twagwitigira tondu wi mwoka kuna gicunjĩ gĩa 10 you are loyal to your father and number 3 ulikuwa fasting but there is nowhere you can take me tugathi kwa yana muhunjio ngi urahingurire kanitha ndikuga niko wagwitu kanitha-ini arari my son warahingurire na kuu twathi kuhoya ri ikamwira atiriri o nawe ni woka na ni wamenya we ni ori agathoguo mutumia ucio aumite githi athi America tugiuka kumuhoera cau muririe atiriri o nawe uroka kunguma na ni ori agathoguo abiri kwaria gikamba nengukuku nawe nengukuku na stupid ni ngirigwa atiriri ni ingira mwiri-ini tondu ngoma ndungicirumo giciikaga atia ngoma ni roho ni ikuonire ngoma ni roho ziri kujua riu guroria kana ngoma no rio ni Ngai wonete baruthi kwa mundu ngoma akiuga turanyua nake wai ucio roria ona ni aca wa gwakwa no tumuigaga uguo tondu no turutaga wira na ni ndakwira mundu wa Ngai witu aguteithie kugia no gurio dream is a reality in the spiritual realm. We dream because a dream when we sleep we become a spiritual people. Mwili ni wakoma na soul ni yakoma, spirit ni atiwo
Ndio kana ore kana ndetetwo ngahoere haha retwo saika kana kau kaumaga utuko magacirika thikioro gakauma gathi nginya Tajimoro nona stage kau ka Tajimoro no mwana ucio akoragwo no kerire thanyanya na ni mwaka wa 6 years mwana wa 6 years hindi twari na mwana ucio ri aranjirie mundu ungiraga guku ri etagwo Ngania tori ucio no matwe yari murogi wa itura rio na baba wao ni athire ku akigango na agikuona thire wa ngoriku rure murango mono omaga na kahingura murango kaire tuko ndakwira my sister no work jeri atiri woi tuna kaire tuthoma nako kwa wadafi Jabin Girls na gokira gotuko ithu tugeciria thibata turi mwana rucini kana imere kinyete guku kana thi akinya na kule sasa mwadamu atongane na thigari cia kou cia dem nicio cikumuria unaenda wapi acokio cukuru arudishwe ndani ya shule na mwana ucio aherithika muthuri ungire wa kwirire hare muru muthuri ucio kiraga oguo agathia hingite maitho na atongana ngari barabara na agereire bara gatagati tondu mundu ucio mwiri ni urakomire but spirit ndekomaga na mundu spirit yake nginyitora kuria mugane arakomire na ndanokira mukambi kuigira heart attack mukambi kuga no ngaki no muno tuigagira heart attack but ungiuria mundu ndari handu na ndari ki ni wega kumenya about the spiritual realm na nikio ndakweka undu kanini muno wike experiment na mutikana hitanie na ndirikana hitanie na Ngaruiya nake producer ndakana kehitanie na nyina wa Ngania ukoria muthenya umwe muhitanie in a family wewe ndurenda kana wona mutumia yako na gaika ginya ukona riu ningira Facebook kana ningira ki aingire akauga arume mahana nyenje ukarigwa atiriri na baba we hori nena brother nena mwana agiciaraga wakahiri ndage netie kumwe nagacoka ukamwona bi kuga I have a bouncing baby boy netie kumwita king nemwita kanyenje kanini a small cockroach riu nekiugira arume othe mahana nyenje watu elio mwete atiri mimi nataka tuende mahali pale tukae chini mundu wa Ngai ni atende agwikire ukaigwa akwira you have no do in time yakwa wacokia mukwa na thuthari ukiona atiriri there is a time mwari wendo-ini muno no mwonanaga nake thaa 5 cia utuku nginya thaa 3 ni roka studio thaa 10 na ndatetaga nginya ukiraga agakoyohiri mai agakohe mai na ucuru na aho gwikira ndimo nigetha memero ndikore studio okone ni memero ndikore ndakinya kigongona-ini no riu ona ndaingira thaa 4 mwacokere kaundu kau gothe ri wariga ku understand where the devil amefungulia mrango riu ka manifestation tondu yari ke kuarestiwa in a spiritual realm physically ni ku manifestaga ku maundu mothe magioka ku manifest the physical ona mundu akuragana father ketia umuthi utukoi he muthuri neighbor wa gwitu ratuirwo pastor kimwana kia mwariri kia muhia demu tutiathire demu hau gwitu ya muthungu ni nene muno ndenda atuthie ndio mwari muci kimwana kia mwariri kirohia guka we hau nena tai aumete kwa mutungatiri kiraita muthuri wa mutungatiri kia umania kumwira atiri guka ndakurie no ngakuraga and today is the day ndire gukuria roho ria operataga mwana no amurera mwana no amurithia but they come at this point na ni gwakinya manifestation whatever onaga tari counter attack or hit back relationship ni abreakika no ambia kuhara customer ni maga no ambia kuonerwa wira-ini no go na grace ya gutungata ni kwambia kumenera muramenanira na mutumia mwana na ni wanyu tondu wanageni mwana tondu wakoma mwana no athi kuma akwira nyita mwana nawe no aciarire mwana na hindi ingi ona ndakwiraga we mwana it is manifestation in a spiritual realm na roho ucio warike uko urutite wira wawona hau no wagirire kuga no to ungodliness nika biblia etwirite you have power and authority to say no to ungodliness na nikio rona atiriri ngoma mundu arotaga niki ungirota kiroto giki kia ngoma ri ukiria kana ugika sex kana ugika tiga ikwenda ati ugikoma na mundu ati nikuruguria kihiko furuthi uruguria ati kihiko na nduri wahikania
ugakorwo no thukiri materesi na urarota nake ni uria mwale nake tene na mundu akoretele kuruguria a new relationship mathomero ho sukabas okodoi ingira thini wa kiugo kia Ngai tiga kutahiriria andu na kindu gitwo imagination nigetha menye ngoma aingiragia andu to thini wa covenant. Ngoma ndangihota gukuingiria covenant physical, akoingiragia either irio kana kuria thini wa kiroho kana gukomania spiritual husband and spiritual wife thini wa thĩ ya kĩroho. No ngĩtuĩria andũ aingĩ nginya arĩa menga marotaga na spiritual husband and spiritual wives, ũngĩmora akoragwo storyteller. Ndĩna mĩaka 3 no ciana ithomaga nĩ ngũtĩa Ngai no nĩ njũĩ Ngai nĩ agoka nĩ ngaka mũthenya ũmwe kana nĩ ngagũra plot. No kwĩ mũndũ ũroka gũkũ akarĩra Ngai atunyĩtwo mũgũnda mũkamũhe mũgũnda marindi atarĩ ona ndururu, atarĩ gũkũ studio, atari undu ekite, hatari kindu aheanite ona mutamwe wega. Mutumia ungi akayana plot ya ciana na guku mukamunengera na guku kiria tondu maundu mundu agirire kumenya things are spiritual, are not physical. Maundu maria mothe tuonaga ngoma aingiragia mundu thini wa covenant thini wa thĩ ya kĩroho, irio, sexual, kuona ndona taru Daudi magikira mucibi na nikio njira mundu ungikarota na muihuro wa mai matheru na irathimo no ngikona mai moru, that is a ne magerio jogu iminaga distraction. Everything have a meaning in a spiritual realm, even the colors. Na nikio igwa mundu amakiuga we ndio farodhi ni maita maigana wana rotokeria nyama maige ni roakua asa you never die. No ndo maturite magwete ati ungirota na irigo urote na kina ni ugukua no nginyo ono giko hiki no nginyo menye nguo ĩrĩa wagĩrĩire kũrota nayo ũkanje na ĩrĩa wagĩrĩire ku accept thĩinĩ wa colors ya pink kana ni white. But umuthi tutinoka kwaria oro wa colors ne twahunjĩrie oro wa colors. No kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ umuthi Ngai atuteithie na atoe revelation about understanding, because life is a spiritual. Ngoma amekaga na tandũ kana andũ othe macereirwo nĩ kũhika kana marriage yothe ĩgĩkua kana ĩgĩthira no nginya akwĩre ũndũ ũmwe. He mũirĩtu mutumia wa ndũrire mũno wa Gĩtengera nida muthaithirie oke kanitha witu no akijia kuria atungataga ena kuria atungataga ena position. Mutumia ucio eikagia riri uguo akawithia muthuri thi no ndarenda giko kia muthuri no uroto kiroto aikia muthuri gia muthuri turaga kometa hari athikana gitini giuka ngimweka kazuri tukiambia process ya deliverance nigetho kia kweri arotire nikimuti gitinge atike hari agithĩnjĩro-inĩ agikoma na gitinge kiu agiukira rucini oirwo akerigwo agitengeria muthuriwe agikua ukinya thibitari ndari thakame ni andurire tondu manyandikire message and I was muthuri wake ari akehorera ri macokire kwirwo a predictor ni akuire. For you biblia never have assumption kana assuming dreams in a spiritual realm. Na nikaigwe bera andu atiriri warota na mwana ari ndukagwe no mwana Ngai aragia direct and indirect. Iroto giokaga direct and indirect. Kuyo tongeia kuhega direct uri arenda gwika kana he uri uragukora kana he unduroka he kingioka indirect tondu riu ngikirota na mwana no ke physical kana guko it is a new beginning. Mwana maite maingi gwa a new dawn, a new beginning and a blessing. Yaragia horo indo ithatu. Nyoka ndiaragia horo wa witchcraft peke yake, yaragia horo wa kindu itagwo deception. Hindi ciothe ono ngikarota about thikiriria iyo ndiru wathi gwika, think twice. About think twice. No arota na nyoka hii na kwina ndiru mbere yaku ni urenda gutuma ni urenda kugura abowete kama shamanio, think twice about it, because there is a deception. Kwina deception how na ndio ndenda gukwira mundu wa Ngai, may God give you a revelation and understanding why we dreamt. We dream because dream is a reality in the spiritual realm. Na mundu othe ni spiritual, it is not physical. Muthuri mwatwiririe atiriri na murata witu nawe atwiririe kaundu gothe nginyo heka mucemania ari na kodi themba kamucemania ari na kodi themba mweri 17 no ngirika kamucemanio kau ri tu kamucemanio handu nawe ngiuga atiri I had a dream mutumia muritu na ndiakinyire na ndu kumuthekera maramuthekere nginya andu aria tweciragia nio makumuteithia nginya ariki na andu and I speak that thing openly in the meeting na ndang'ang'anite muno ngiigua I will speak this thing
muthuri ucio omwana taitu na atwirire atiriri nginya gugiuka muthenya ucio nigetha kuhitania uria kwahitanite ri he had a dream na akira nyumba yake kuhana no na akiweke nguthuke tondu dream it is a reality in the spiritual realm. Gutiri mundu wa thino wagirie kura na njira imwe kana njira iri ingi, and you need to protect your dreams, no to work out about your dreams, na ni we ora wa gwikira hedge roirigo heiro utagirire kurota nigetha iroto ici itige gugukora, nigetha neta muthuri ule uruga ni acererwo ni mwana wake, mwana muthuri ucio ti iroto enacio ni ara gwirire turore ora familiar spirit or familiarity, magician, dreams and what tugire giki imagination, tugire kuna vision, dream, imagination, familiarity na magician. Indo icio ngara gucikurana, it can work together. Dekire mwanake deliverance, and I wish I can show you something. Mwanake cio aranyandikire kindu aranjiria atiriri, we nginya atumia aria marutaga wira nao ni ukiraga utuku akanyita mbica yake ndigukiuga ha mitambo-ini nyamukanagia gukoma na muthuri wake. Imagine ukomba mutumia wa mundu wamenya ukaigwa ruo nginya ukagiria mutumia onane na muthuri wake kihiko-ini. Adikane has to return ira Citizen. Ndida merete headlines ine ya Eastland. Ya neighbor muthuri neighbor kenda mutumia wa mundu wacoka makambi kubanga ore mekura wa muthuri. Ira Citizen why ina hota kumirora ndaigwite headlines ine mundu agira story ya hoya ne kuona kaibade imagine wenda kuraga mwana wene ni undu wake ndine ki maiguire makiona riu kapo wehere ukabanga yangeto hiyo wewe hiye wicama muno wicama muno ndu hiye no gucoka gucokereria gikuto riri waigua kuraga mundu ni undu wa wihio ndu tuthomere thiini wa Job thiini wa James yuga atiriri ati mehia maciaraga gikuo ati meririria maciaraga mehia na mo meririria maciaraga mehia na mo mehia maciaraga gikuo ko hindi ciothe ngeriririe na akiuga auga kega muno ati mehia mesama muno mehia no ngetunyukirie mundu ni tondu twene kaboini mehia mayari matuma urage mundu na we magagutwara gikuo-ini na riu ri mutigutwarani na mundu uyu tondu muri turamire na gatiri no mie no oragire ng'ania abu thikarie mumenye muoho maisha turumenya hatiri thiri hau riu hatiri thiri arafu ri muoho oka kana njuge ni oka kana nyanirire ndakwira wendie mugunda kana onyandike taito-ini kana onyandike taito yayo ndamwira andu a Ngai, dream is a reality in a spiritual realm, and the why people dream andu marotaga tondu ni manifestation ya the akiro nigetha mahote ku command the physical world. Riu ukomandagirwo physical world in the spiritual of dreams. Koko iguru iro tondu ko ndakwira mundu ombetwo ni indo ithatu ngirikia tondu ndona ndahe warning. Indo ithatu, kindu kia mbere ni body, soul and spirit. Body iwakoma ni akira na nikio wonaga ukirite uguo spirit yaku ni irarutura mitugo miaganu riu gera gikuga ji hario riu gira Jesus niguo kimundu kiu kirekweheria na ndio karora ungikarota mini relationship itikuaga physical ikuaga spiritual ono ngihoya andu othe kirira umorie relationship yaku yathire atia heri ngiworithio uguo Facebook-ini na ngiona ni cogothi uracogotha andu andu angi magikwira tiga kundirikania ironda tiga kunjika uguo ngikona warorire nginya he mundu akwandikiire agikwira atiriri for me I never understood what happened tondu tumire gicagi tuma gicagi tuoka gwitu muthuri muthenya ugu athi wira ndanjariri okono urore muiritu uri henaga story uri okorwo gwatemangitwo guku nginya moko augaga atia muthuri amorire thimo akimwira nginya ni maguka marie aruge ngima nigetha moke mahare rucio magathi no muthuri aingirire with another face. Nani odera andu atiriri never ever have assumption in the dream thini wa iroto ndaguthaitha mundu wa Ngai
Ndukana assume kiroto ona gikega kana gikiuru. Dream is a reality in a spiritual realm. Na twathomero ni baruthi thiini wa Job chapter 4 verse 12. Ni kuri kiroto kia ngoma na gike kima kwa ngoma. Na tuona Job thutha wa kugerio magerio macio mothe na ni ararugama na imani. Ngoma agiuka akimumira thiini wa kiroto. Watothomera Githwairi akaona pepo. Na ile pepo ikamsungumzia. Na wakati aliona miguu yake ikatetemeka, mifupa yake na njuĩrĩ cia mwĩrĩ wake ikirugama. Murato wakwa, murato wa Mwathani, turotaga tondu iroto, it is a reality in a spiritual realm. Na mundu ombitwo na body, spirit and soul. Mwĩrĩ wakoma ni wakoma piu. Soul ikaraga thakame-inĩ. Nĩkĩo igua mundu kwendete na thakame ndagũtigaga ona mũngĩhĩtania atĩ. No mundu kwendete na ngoro ndakwendete tondũ wĩra wa ngoro nĩ kũhũra thakame. Ndiombitwo kwenda. But spirit dekomaga. Na nikio tuthomeirwo thiini wa Luke chapter 16 verse 19 about the rich man. Na tukonio gitonga gigikua gigithi kwa ngo no giku gikiona Lazaro gicoka gikiuga reke nyumirire my brother akirwo gutiri ndwagirirwo gucererwo ni andu makuire tene na ndwagiririre kurotaga na andu aria mwari relationship nao na ni mwatiganire. You don't. Where is the relationship? Ugomeroka na that image of that lady. Ndiyo kamwona ni anorire na maundu macio mothe. Na niho ndakwira mundu wa Ngai, believe. Ndakwihe uhoro na mundu witagwo baruthi wa thayo. Na nikio twina producer wakwa tukichambua uhoro wa baruthi wa thayo. Tugithie Egypt akirota kiroto. Tugithie Marindi akirota kiroto na akiuga kiamugia nginya acererwo. Kamera ciake kinyitirwo kuria. Ndigwiciria he kaundu wana face uguo. Anything maundu maria mothe wananjira uguo utarotete. Muthuri uria murate witu ria wari na mucemanio December atwirire nginya ria arotire 1 2 3 4 5 maundu mothe na Mungu ananipenda hapa, Mungu akaninenea hapa, Mungu akaninenea hapa, Mungu akaninenea hapa, Mungu akaninenea, because dream is a reality in a spiritual realm. Na so andu marota gatandu iroto ciaragia horo wa thio tutarona na nikio wakoma niguo rotaga tondu spirit ni hataga gutigwo ikioperate hindu ne spirit ni ovakaga ni mwiri akagamago ni mwiri na so no wakoma spirit ni governizaga na hane wagirie kwira Ngai, God, I need you and I need to understand you more, and this is the reason people dreamt na ndukana assume any dream. Next time tukarora kiroto kiu kingi thiini wa Job chapter 4:33 from verse 14 na tucoka turore thiini wa ibuku ria Isaia nigetha umenye why people dreamt, niki gitumaga andu marote, na nitugacoka turore iroto ciumaga na cingiraga atia na irutaga wira atia na ihotomithagia andu atia na cininaga andu atia. Niki gitumaga mundu agioka gukua ni arauga ati ni arotire andu airu magioka kumuona, ni arotire undu muna, ni akire ona, and finally that man agakua. Ukaigua mundu akwira hi ndotire kundu nyuma ndaka-ini, kundu nyuma o kundu kuma na giko kuma na kioro kia andu kuma kundu gwika no tweke tutungane thiini wa WhatsApp ukiuria kiuria kiria ukuria na tugugucokeria thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuhoe. Gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakugoca ni tondu wa gwikirirwo gutio na kwambarario na kunenehio. Gaturume ka uthingu Mwathani tukuhoire twakwira witikire gwitika Ngai, na Mwathani utuhe mbugwiro gutaukwo na kumenya na kugwokirwo ni unene waku no taukwa maundu maria mothe matukirite hinya. We Jehova ukira Danieli thiwe guoranagiria maria maritu na maundu maria mehitho-ini, ukionia Danieli Jehova Mwathani ng'ombe mugwanja heju na ng'ombe noru mugwanja, Ngai ukimutaukira na ukumuhe ugwokirio. Ndathire mbere ya muthamaki tondu athire gutaurira muthamaki akimwira muthamaki uyu iroto icio rotete utauku wacio ni uyu ni kuri miaka mugwanja ya fothi na ni kuri miaka mugwanja ya ng'aragu, na akimwira riu webange nigetha wuingirie magetha thiini wa makombe-ini maku. Gutiri undu uri wanekeka iguru ria mundu kihiko kukua kana kuthie na mbere kana bara kana maundu maritu muturire-ini kana biashara kuhara kana muturire gucenjika na kugia ruo na kia na maithori. Ngai utari uramenyithia mundu waku tondu ni waririe thiini wa kiambiriria ndukahitha mundu waku ndundu na ni uri maumagirira nacio neki
na iroto mwathani Jehova ne tuteithĩtie gũtaũkwo mũthĩ ndagũthaitha ya mwathani manarĩra na managera ruo-inĩ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ gũtaũra iroto na kũmenyeka nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere aingĩ manaheo iroto irio-inĩ aingĩ manahikio iroto-inĩ na angĩ managera maũndũ maritũ mwathani we nĩwe wateithirie mũndũ gwĩtwo Ayubu gũtaũkwo na kũmenya atĩ kwĩna ũgwati igũrũ rĩa mũtũrĩre wake igũrũ rĩa shaitani na nĩkĩo nirie ngoma oka kũmũgeria mũndũ waku Ngai na ndungata ici ciaku nĩ ndaria rũirigo tondũ andũ aingĩ mwathani kĩrĩa twagire nĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual hedge and spiritual cover nĩ ndaria rũirigo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ndaria rũirigo rwaku Jehova nĩ ndaria ũhotani waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrugo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Bũrũthi ngĩtiriha njĩre andũ aya atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩire kũmenyaga kana wĩna rũirigo rũiganu nĩ tũririe hĩndĩ ũririe atĩ kana ngoma Ngai angĩũria ngoma kana nĩ akũĩ angĩcokia atĩa tondũ Ngai nĩ oririe Ayubu kana ona ndungata yakwa njihokeku na akĩhe ũrĩa mũcokeirie nĩ wagĩrĩire kũmenya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ningĩ nĩ kũdipendaga no igũrũ rĩaku na no kwĩkĩrĩire rũirigo nĩgetha kũdipende iroto ciaku ihana atĩa tondũ mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo spiritual hedge and spiritual cover in Jesus name. Amen. Wow, producer to wikeria na rwĩmbo rwĩtagwo ndaumĩrĩire gwaku rwa the Steve, but before then thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ kĩhĩriwe arĩa megũtwĩroragĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno kũnduta mamake Iano Silva mũndũ gwĩtwo Mwerainburg Tabe Steven Mother Kafura Edith Nyakeo Peris Maora Nancy Kea Blessed Lucy Gathoni Ruthi Shege Magikim Zipora wa Jesus mũndũ gwĩtwo Susan Disho asante sana Lois wa Maitha Mary Wahu mũndũ gwĩtwo Bramwell Ireri Nelias Murugaru Mary Wahu Miss RK Veronica wa Erimo mũndũ gwĩtwo Anilin Rose Dungeneda kuona Millicent Wanjiko Zu Njoki nĩ amwe arĩa maratwĩrorera Lydia Munyiva mũndũ gwĩtwo GSV VCG Caroline Katha Maleki Hanan Millicent Wairimo oh yes Ann Murimi Kairitu ka Jesu Grace Mungai Anthony Karonjo Nightwood Gaming gatakate kadu jimuno arĩa mathiĩte na mbere na gũtwĩrorera Cynthia Mutunga kina Shiko FM kina Cecilia Karemi Lilian Kangethe Florence Doithi na ndĩreciria nĩ hĩndĩ rĩega andũ mambe marute offering nĩgetha igongona rĩu twaruta rĩkorwo rĩtĩkĩrĩku ũkũruta offering kũrĩ mũtungatĩri Anthony Ngaruiya kũtũkĩra na beno ngũgwĩkĩrĩra haha nayo gwĩkĩrwo nĩ producer house screen-inĩ 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 ĩyo na namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering na nĩ wega mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia kũhunjia ũgakorwo na ihinda rĩa kũruta offering ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ mwĩtĩkĩrĩku na igongona rĩkorwo rĩtĩkĩrĩku na no njĩra ĩmwe bado ya gwĩtĩkĩrania na kĩhunjio kĩu gĩgũthiaga na mbere koguo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩyo Anthony Ngaruiya 0710 180 200 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering 0710 180 200 ũcio ũkorwo nĩ mwega. Haya tukomba gũikĩria nigetha tukaribishe the CEO of the year CEO of the year amen to God be the glory na mũndũ wothe ũrenda gũcokerio nĩ ndona andũ marĩtie ciũria thĩinĩ wa mĩtambo yothe nĩ ngũgũcokeria you can call me we pray together na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũgĩka maũndũ manene na maũndũ motugi tondũ ũyũ ũraria kĩrũmwo nĩ thuraku nĩ ndaririe ũhoro wacio I speak about thuraku ndanaria ũhoro wa kũrũmwo nĩ nyoka oja hĩndĩ ũrarwo kĩrũmwo nĩ nyoka na wĩna ndirũ ũmenyaga he ndirũ ũrogĩtio nditũ mũno kana maũndũ marĩa ũreka mena deception thĩinĩ wamo but we'll talk much about that in my ndũmĩra message thĩinĩ wa inbox
na nigugucokeria na audio, although even hata kama sitakupigia mimi, I like to record the audio, I answer you, na Mungu atakubariki na atakutendea mema. Alright, stop tuikilie tuchokereria. Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite. Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũng'ũrĩ-inĩ. Gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirie ũkombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ, no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate. Ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua, na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno. Rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko, no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. O harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo, noho yokire kuonana na wendo waku. Ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ, ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro. Wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ, kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya, ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ. No reke njuge mũnyaka nĩ igai rĩakwa, ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku. Ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara, we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Wetekerire gũtambũrũkia mathagu, no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku. Ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndahurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi. Wĩ mũrigiti na mwahi wa matihangio, nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya
nginyo ciakwa cikinjerekeria gwaku ngai mucamo mwega utacabicũkaga. Wow, twacokereria oringi. Thank you so much. Na ngehoka no urathi na mbere na gututhikiriria na gutwirorera haria hothe uri thiini wa Kenya na diaspora kana nja wa bururi. Karibuni sana. Mahinda mega ngorogia mukira Mr. Maina uko studio citu cia Arothi wa Thayo TV, the CEO of the year, award winning wa guciria so far twina award ithatu. Tuthiete wega ni turona take wakati muthiru ti muthiru ni turona tukuhe wengi very soon. Ni ndona wina uhoro mwega woka naguo. Ndi no uhoro mwega. Hena email ndiratumĩirwo muthenya wa ira. Ni kumĩthomaga ya kundu kuretwo eretwo 50 Pesetas Awards 2023 East African Chapter Nomination. Elaborate kuga it's our distinguished honor and privilege to formally inform you that Malad Reuters Limited has been nominated for the Pesetas Awards East African Chapter. Yes. The award ceremony and gala dinner will be held on Friday 30th, 2023 at Weston Hotel, Nairobi, Kenya. This award will bring together various top firms in 10 countries in Africa. Polisi tukama kwa huna uturi. Yes. We. Atire to do East African Chapter Nomination. Ngwere tu Pacesetters Awards 2023. Yes. Okay. Yani mari yadi twikite gutire handu iraga. Nira notizwo. Urakirogwo nayo ukarigo ukona magiko ma ngai ukarigo ukaire munene. Na nona ndeke no ri turari uhoro wa riri. Eno nitwo he mabũrũri 10. Kugu no corona munene ne amiui. Nduga tigo gwa gutumanira. Na mimi twakorwo kure Weston. Ahota guko. Ni nakora teta kindu koguo. Eci kunywa cai. Hekere kama giko. Gwika mathabu. You changed your company to become a blessing. Hey, hallelujah. No thiri wamenyire. Turwacenjiri kambuni ukimetua kirathimo. Wow. Kirathimo. Onenyu muraumire thukuru thutha wakwa. Riu githomo kenyu ni gicambicwo ni kia CBC. Au. Inywe. Riu ngore yandikitwo atiriri. Wewe uga yandikitwo 10 nations. But riri ungithoma wega rauga atiriri irauga horo wa Africa. Tigana na hau urakuoti magego mata ikomi irari horo wa Africa. No anyita. Okay. Irari horo wa Africa. So Maryland is beyond Kenya. Nekirete East Africa. Ya thiini wake. Thiini wa Africa ngino. This award will bring together various top firms in 10 countries in Africa. Yeah. Africa dego horo. Ino ni East African Charter. No irarehe 10 countries in Africa. Understand the weight of the matter. Yes. 10 nations in Africa. They know in East Africa. Kuwa in Africa. You know kore. No charter East Africa. But you see now, marwa ni mari ni ma nomination. At you have been nominated. Not to get the award. You have been nominated. The award umenyaga that day kana maybe nyurai qualified ukoro hiyo ke that award gori ke wotho but ko nominate to dugathake to Kenya kesigana turari na githurano last year agiko hari andu menda kwiyuraga nigetha manominate andu marendagia makendia higo matuike nominated we na ibu Leo ni ndibaro ina bwa ndu wa gutumire ona ndu urera baruthi mukawa Weston hari ukoragwo haria kiria makora to magika research actually at this an non-governmental organization the award brings together firms from various countries in Africa. The winners in various categories are carefully selected through a competitive and thorough process involving a public vote and panel of judges. Mariko wiroshi warutirwo ri ekegwira barothi no after the East African chapter
The finalists will compete equally with the other 500 top firms in Africa in the award ceremony that will be held in South Africa. Ona manyi mavisa ya kono igoka. Na makamihe by fire by force. Magakora kila kibene kila mafosi kuhe visa. Okay. We riu ndure ukenega atiriri ngwire ure undura guthiaga ni ati andikia marwa maya ari magira include atiriri Maryland Farothi wa Thayo TV and Pastor Ngaruiya of Kingdom Seekers Glorious ni mwandu ka nominated torere this a journey ithu tureta tu igire wikire I cannot get this nomination no le gore ko so ha ni maratigirire no kiria ngikari batitigirire mwini Biblia yuga atiriri mundu akaleho wira wake uria wothe tuire rutaga no wira waku no by the way ri ona kiguthi uguo we hinde wa nominated to iheo ciari hori no atu invite na mutukateri my ku invite tare ni mato rikanire hadu mo participate Ego tukere na igora atiriri visa ya mari atire urugo kwina kongamano kore mwena wa US neru marwa maya maratoro kore nigetha mundu ucio ndakahingiririo guka. Then that means Maryland is a big brand ne ithu tutamiaga serious ni tondu ringi mundu kwao ndatamburagwo muno no uri ugo ugo marwa mauga ati this a process ikoitwo igithie na mbere wega ne ikoitwo ikondaktwo nginya ni a panel of judges na no igotia gukoro kare peke yake Kenya koguo ni kaundu oni rona oithu rona uratona Farothi tiga kumaka Farothi amakire ndonyere gwetukanetio na South Africa ni Farothi amakire piu ni mathabu ya ngari gwika internationally wana gutiga South Africa ndoge makimo tonda mehane passport itheri na milita tone hazio to yo milita tu na passport tura wekaga wega tondu muthenya wa kurika no nduri muthenya uri na ndio ni riri mundu gitu Reverend Victor hena arata itu muno macamanitie nake kuria ni maranyandikire haiya Reverend Victor guku ruko nya tweta tugithii tugemurite taito cia ndoiga no na mathie amatwarire Kabagara twarire andu itu ginya Kabagara kwa si Egypt twagigika ate utagire ngima no na ya mundu ajete Kabagara ko uri eta kwate utwaina ate kuria kwao ri Kabagara ni 600 tugatigurikaga ku ura nigo ndamwiraga atiri ha basi ni wauma nako gukwa kinya kuria ri ugathimaga ngimeri urari to nginya uri uhune ndina no uvuke gatigatire gatigathu muno ni uvuka cukari ta ithu nyuite kiria mu andu ngai afu mugatani wa affectirwo ni cukari ona guo no ngerirwo na ciringi 10 do ndio matari mugate matikimenya bei mugate umaga ate ni adio bei mugerere bei uma wadete ndio magura tha ciro cindi uma gukora na ciro ratigete okima vote andu makirethina muno wakinya vote umaga thate ogero 10 andu makirethina muno Eure andu ngai muriega athure twekaga shopping ri athure twekaga shopping tumenyaga thogora no tire no ngeirwo tukaturia athuri meka shopping cia nyumba kana mane agatumia obeca mageka shopping athuri meka shopping ri ni athuri aria ni aria matigare ri magigia sukari athuri aria mahikite atumia mekite economics athuri aria mahikite atumia aria mekite economics aria wauga maguta maguru na mutungi mathia guru karia kanini no athuri aria mahikite atumia mekite economics maprivaga leke tugure kana tuthie hamwe no athuri maguru kunia mbeca ukanagia mutumia ku 50 ageka shopping hiyo ri ni amweri uyu agithie ke athate ri atigwo na 20 ndo cio no tara ni ucio timuruga mwa Farothi TV na tugicemania nawe na ukona matinianaga amaroiga tugicemania nawe ukwete kabuete wathi atwathi kugura nyeni we atiri shopping wathi gwika tugweta kamucemania handu athuri rege ria matorana na atumia ao mageke shopping muthuri akaroga mahauthu no kuga oya mutungio oya kina ti kuga oya ona gutirika matindikaga mutumia oya gigikagira mutumia thimaga indo urio hau na no orariha amba thai no athuri ko gika shopping nikijura ake athuri meke shopping tono no na muthuri wathi ugure gathabuni ugure kanini agakwira ithu thia gwete thabuni iyo
Ndumunengere mbeca kagure thabuni baruthi. Thikiriria. Thina wa thuri. Kona takura kaka nini. Thikiriria thina wa thuri ni umwe. After 1 week betio thabuni ri. Iwe no ka shopping. Tuka hamwe. Shube uma gatia. Okay, dio ni wira kwa ne kuri hano tuka hamwe. Muthuri na mutumia ni kindu kimwe magwo ne guthi hamwe. Igekuria ginya kibiriti ora kiumaga. Nona gwito wendo ni muingi. Ndokera twariri muthuri akogwa ri na kugia mutumia yake guthi gwika shopping. Gwito ni ndo wa wendo tuthia hamwe. Kagutu gutari. Nanya baruthi arenda. Nona thuri manena na mbeca. Ate dio wike shopping ni dictator. No muthuri wendete mutumia wake matwaranaga hamwe. Gwika shopping. Atumia athuri arĩa ũngĩkora muthuri anyita mutumia guoko gwake kĩrĩa supermarket uguo ndokana ciri ni wendo. Ni guoko gutikahũthĩke gutice kuoya itagĩrĩire. Guoko gutigatishe kuoya kĩndũ. No kwarĩrĩ arũgamĩte ũguo guoko kũra shelf-inĩ ĩno no gũkora shelf-inĩ ĩno. Kĩrĩa gabu-inĩ. Ara athuri ake mauga my wife I love you tindĩka anyamũ ĩno na nĩ nguoera indo. Asa. Karatanyuka. Wega nĩ rĩrĩ. Gũthiĩ karatanyuka. Wega nĩ gũthiĩ bengi ukanengera mutumia ATM na M-Pesa number. Wera kunna muciĩ rĩu. Kamwe kona joint account ĩrĩa ĩgaco. Na joint account ũkamĩthimaga kĩrĩa kĩrĩ. Rĩu kĩndũ gĩgatirĩrĩ. Mai inyuĩ rĩ thiĩ mwĩke shopping. Muthuri rĩ mutumia nĩ athirĩke tũrĩa rĩa gĩkĩraga indo muthuri korwo hau wĩra waku nĩ gũthiĩ kũrĩa. Hapana. Tiga mbeca muciĩ. Akone ngigana. Kandi ore mwe. Munengere kandi ore mwe thĩ. Acha. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ athoikia kandi ambe rute 50 ambe atumire sister yake. Goro athũkĩra hau. Mũndũ nĩ akĩũria ka gwake. Mataro ma mathikĩrĩria nĩ ũkũra. No he mangĩ ũngĩka tũgũkanie. Tondũ wĩ mũthuri tũtikwenda ũre. Rĩu ningĩ mũthuri ndũgathiĩ wĩ wiki atĩ gwĩka shopping. Rĩu ningĩ ũcio nĩ ũngati. Atukora nginya tuindo private tũngĩrandĩkĩrwo hau ũguo. Mwenje ati mutumia athi gwĩka shopping na gũkĩre na receipt ya supermarket. Reke ngwĩre he mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mamu wa mũndũ anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ng'ania wakwa rĩ athiĩte na nja mĩaka 30 rĩu. No rĩu rĩ niĩ ona ndĩrautĩragĩria nake tondũ rĩrĩ ona angĩnjĩra njĩke shopping rĩ ambaga gũthiĩ website-inĩ ya Naivas akoya prices akera nyina nyandĩka indo icio ciothe ũrenda agathiĩ thĩinĩ wa website akarora ciothe bei agatũma mbeca exact ũngĩhĩtia kwa mũtu kuma 200 ũmwenegere thiti ya 210 no nginya ũtarĩrie kwa website inasoma ni 200 mbona hapa inakuja 210 rĩu ajĩrio nĩ nyenda rĩrĩ ngaikana thĩna wakwa tondũ ndi hata gũthira gĩcirithio ũcio mũiye turoge ũcio no gĩkĩte economics ũcio gĩkĩte economics. Andũ akai mũrĩega njĩtagwo Maina Maryland na ndiĩ na ũru na Ngai nĩ anyendete tũrathiĩ na mbere na kũmũgoca nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa gĩtwĩkĩire ngũcia nĩ mwaigua you have already been nominated thĩinĩ wa another award ĩrĩa ĩrainvolve mabũrũri 10 thĩinĩ wa Africa ngakiuga ũgoci wa Ngai no mũnene tondũ ona ndiyo acio nĩa ona ndiyo ĩkĩtwo na nyũrĩgwa nĩ kaũndũ gekĩtwo nĩ a panel of judges na gakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩtũkĩnominatĩtwo na tũgakĩhoya atĩrĩrĩ atĩ nĩ hena gĩthurano kũheo nomination ti kwa kũingĩra kũrĩa bunge no nominatwo na wĩke atĩa but gũkorwo nĩ ũrageretie ũkorwo nominated rĩ wewe nĩ ũgũgĩtwo mwecimua ona ko nĩ ũragũire arĩkĩ ona matũra metagwo ecimua nĩgetha ume kanyamu ona witũ wagũire no mwecimua nĩgetha ume kanyamu rĩu rĩ ugakora ati ona tutuĩkĩte nominated rĩ ona tũngĩthi twagĩa wandi wengĩ rĩ nĩ tũmenya hena andũ matũ kwa ithuĩ twĩna ecimua ĩrĩ magũire agĩte kĩambe no baruthi ngwĩre kaũndũ tũngĩthi handũ VIP ũngĩtigwo nja makĩingĩra that attempt ya ũkorwo nĩ ageretie rĩ makĩingĩra ũngĩtigwo mwecimua nĩ arĩa angĩ exactly ũngĩona na nĩkĩo ona rĩrĩ nginya appointment cia thirikari rĩ nĩ cira consider mũndũ wageretie ona kũrũgama akĩgwa rĩ nĩaraheo first priority gũkĩra we ũtoĩkaine nĩ tũgerie koguo ũgĩka appointment cia thirikari nĩ ũngĩronwo wĩ mũndũ na mbere ithuothe nĩ twecirĩtie tũtũgerie rĩ ndimenya nĩkĩ gwathire gavana Nyanda warĩ haha mũmbunge wa kũrĩa Kĩnyona arĩ haha mũmbunge Bakasi
na waya bakazi akĩrĩ o haha no tũkiona mathabu matire ingĩrora twa makiagĩrĩire tũkiona tũgerie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anyway rĩu yes gatũimbe tũigire kũrĩa Dominion yes tondũ Dominion nĩwe ĩraria Dominion ndakĩeno rĩ ngũcia yoĩkaine internationally Dominion nĩyoĩkaine nginya international Dominion ngwĩciria ngũmenyetagia ndagĩko ĩngĩ ndamaka mũno na ndaigua tha yes wakĩigua tha barothi nĩkĩ atakiri toni koni nĩ gũ celebrate ndaigua tha tondũ he andũ maranjĩra atĩrĩ barothi umuthire mweri 24 ndĩhagwo wega mweri ĩmwe ndamwĩra uye mapole nuna mweri ũmwe wahota gũkaga Dominion by the way most likely today is 24th ureta ndo wakagura Dominion mweri ĩmwe ngwĩciria ũcio ti mu Dominion you better deposit uigĩrĩre deposit ni onoregi ma advice farothi ni atĩrĩrĩ thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe na ni no ndĩmere kwĩna andũ meteire mũico wa mweri getha maige deposit but ũngĩhũra thimũ wĩyarie rĩ tũtũingata mũndũ aca tũthiĩtũingata mũndũ koguo ũngĩkorwo ũmũthĩ nyũkũiga deposit uga atĩrĩrĩ niĩ ngwendaga kũiga deposit ya mbeca ici tondũ mũico wa mweri ngaihũria deposit yakwa yothe rĩ ndũngĩingatwo tondũ rĩrĩ ithuĩ ta Maryland rĩ tũkaga tũkũnyite mbaru itaga kenge ũguo tũkuongithie nginya ũgatuĩka mũndũ mũnene koguo hĩndĩ ya wagĩa na kĩoneki gĩaku atĩ nyenda kũinvest na Maryland rĩ ithuĩ bata witũ nĩ tũkũhuhĩrĩria tũkũnyita wega piũ nginya ũkinyanie kĩoneki gĩaku ũrĩa wĩigua akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa mũigai wa njoro gĩugire ũngĩkona mũndũ wĩna gakara ka mwaki rĩ ndũkanakahorie kahuhĩrĩrie tondũ kahota gatuĩka gĩtuamba kĩnene gĩcine gĩthaka gĩothe koguo gakara kau ka mwaki twenda gũkahuhĩrĩria twakahuhĩrĩria nginya gagatuĩka ga gũthegea no ko deposit ya no ko na he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ndikũigithia deposit tondũ ena ngiri 250 yes turenda 250 but ũngĩaria uge kũigaga istory nĩ ndenda muhe time ya wiki no mweri wa mwisho mweri ũthire nĩgetha njĩke top up na kĩrĩ tũtingĩkũigata koguo arĩa magĩte gũkorwo magũrĩte Dominion nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũmũthĩ ndamahe clearance yes that's good koguo nĩ tũramenya mwisho wa mweri ndũkĩrĩ haraya no nĩ wega tũkwĩre nĩ wega ũhũre thimũ wĩyarie immediately tondũ wahota kuga weterere ũkaria mweri 30 ũkore Dominion nĩ yathirire Dominion ĩno ĩrĩtwo Dominion City Dominion City Konza ĩrĩ mita 600 kuma the Konza International Techno City kuma harĩa bara kũingĩra ũgĩũka Magoro is around 5 minutes kuma Mombasa Road ũkĩambata na ũndũ mũranganirie na mũthuri gwĩtwo Maina Maryland nĩ arathondekeire andũ a area gabara karagereka reke ngwĩre kũndũ kũu kwĩna celebration ni ona ndarĩ kũ mũthenya wa ira ndirakora atĩ kũu kwĩna ndeto ciĩkuo atĩ kwĩna investors mokĩte gũkũ mathondekete nginya mabara na actually ndacoke kũmenya ona mũthondeki mwene itinga egũthondeka mabara icio mũciĩ wake wĩ hau no ndathondekaga itinga yoga rĩkumari make no kore gathiĩ wĩra hwaĩ-inĩ no rĩu kwĩna investor marokire kuma mathondekeire andũ barabara kũndũ kũu na kwĩna ngumo nene mũno kũndũ kũrĩa ya atĩ project ĩrokire hau it's a very serious one ndĩreciria gĩgono ndĩrathirire ndĩrakora kwĩna ngumo kũu rĩu ona rĩrĩ mũndũ twari kũu rĩ no wĩna ngumo nene gũkĩra kinya investor atĩ weng'ania nĩ ũrarĩhire investor acio he mũtumia wĩho na rĩu menya no wethwo nĩ hecimiwa nĩ wambia gũthũkia biacara yao ũcio nĩ wenda kuwa mũndũ wa ũcio ngumo yothe nĩ wĩ nayo atĩ oine na investors ciothe arĩa no aramarehe kũu gũkora kũu othe ũguo na ndĩrakera tondũ ira ndĩrathirwo kangire kũu he maũndũ ndakũmenya producer na no ho tũhe bica updated tondũ twĩna iria latest tũthiĩ kuona rũgiri rũtarĩ na kara na already twĩna rũĩ na kara koguo kũrĩa Dominion rĩ ngwĩciria tũthiĩte wega na andũ aingĩ tarũ arĩa maigithĩtie makuga broti mũndũ nyaiga deposit nĩ arauga njigĩra nĩ ngari harĩ ingĩrora ũrĩa kũrathiĩ nĩ atũ andũ aingĩ nĩ metĩkĩte gũkorwo makĩigithia deposit hino andũ erĩ kana atatũ ũguo matahotete gũkorwo makĩigithia deposit na nĩ tũkwenda kũmera ũndũ ũmwe ũmenye hingo cio tũrĩkagia project andũ makoragia hena broti ndigaru
na no amia twari ikecoka na thutha tukara no aria maigithitie na matiigirire kanyamu uguo no gakora project yo ni yathi uguo tutikwenda andu makinya hau uguo ni tondu wega ni ati andu ni magite na information ya Konza na aria mahurire ri ni twaritie nao maundu maingi muno na ndimataririe maundu maingi muno na ndimerete nginya maundu maria meguthoma nigetha wona wagera information ri uhote gutua matua makinyaniru tondu Konza kugura kura Dominion ri ni urabatara information njega muno ya kumenya Konza Technopolis uria minaga na maundu maria mothe mabangitwo na maria mothe meranirwo maitura riu yes taru ngwenda kumenya mwena A34 na A33 no turuhe mundu renda kuriha icio cash riu ni ukundorera icio ni gukurorera no onete cirorete ri ni ndiramenya nu ubathara editore twina kariko nake ucio ona ndingeria ciake actually ke gwire ucio ni investor omwe aria mambanirie na mari radi kuma twambirie guthie live na ndire actually ke juge tiriri ni among the top 3 okay haya A58 na A57 ndio ni request ile shokete na personal level aya ni tukumariria no riri A35 A58 na jino kwa mitambo-ini ni turarie ginya nake ira na rahoya muno ne bale ne engineer wana ko US ne engineer ni matha make matare maraingera no magirire ona itha 34 ri na itha 3 ri ucio nake nyo turite gukorwo twi nake ore wathiaga Dubai okay muthenya uria koguo nyeru ndiramenya wega na tugithiete wega riu gutuikaga atiriri uria ukagira tena uria akigunyo kiria kinene ukari tena kanyoni nika ko kanyoni ti mundu ni kanyoni ri ha ni mundu na reke ngura faru nona taru andora marenda broti igirire toguo kahira gatari ho kanini muno ri ni gukorwo getha broti igire tugakwira we are sorry itingionekana tondu tigarite broti imwe wanyita hau no twerekeire riu uguo koguo mundu ukora kwiriva tene ri gaka niko ni ndiraira maitho kandi ona thari broti ni 14 kiruta kiu uguo around broti 14 tigari mutuga thirite broti 14 wow sene gai no riu ona twarike icio 14 mundu wothe yake ataigirirwo ri na nakwa me gukoma maigire the problem was to higuria project riria dino dikana menye morio wambitie na back to school by the way the 15th ni maretitie advance na ni hotwa higurira ona ya mari hite ni kugeria ku by that year ugetha wa kwira ekete all the mark na no twarikio na ngombe turagio ni gucokia thagumia ni tucokia thagumia twarikio tukarwa riri ni twatiga na thutha tondu twenda wona twarikio ndio tukautira andu taitu tukamanya no gatokwira ako ni hold it please akono hota kuigiria deposit as soon as possible ikaguo tondu waigua ni kurikia turariki haria tukurikiri tugucoka na thutha turore no hold it na ndaigeire deposit yes na andu mathina mbere na kumenya uhoro wa Konza Technopolis ni tondu information is power information no twa kumuhe information yothe haha no thina mbere na guthoma makiria umenye maundu maingi muno makiria link wanjikiirie na kindeithie muno ina information gukira ria ndari nayo bas andu mathina mbere na guthoma tondu information is power na ungigathi wigue handu herwo no na haha uguo haha no tuka ni hari bypass ikoragwo ho githori kiuga atiriri kiugaga panajia good panaponia panajia na henegira gwatiriri haripo ira gwatia sio ndenda kugatiriri ugathu igwa haha ni hari bypass iri ndukana migino tondu no ko urero he bypass ukiona gigithaka uigino igacoka yuke hetukire roho wenyite kiongo uge haiya na no amia tona atari thona baba ni ahetoka hau uguo na tano rikane ritire kenyera kura nayo ndaike nduri handu ngithi wa ciumu ati uge handu hani haraihu gutire urikane Konza Technocity it only 39 miles from Nairobi that is about 62 kilometers from town center ndego miles tondu riri andu ya menaja mamenyete kwa miles goko no twakwa ndasadi muno miles ni ndu tondu ngari cio na kilomita per hour kore mara gihoro wa miles so we are talking about 39 miles that is 62 kilometers from Nairobi city center
koguo ri oika batho makumenya atiriri turakwenderia riri nita turakwenderia Nairobi we alafu mithire ya guku umenye maundu mahuthire ona ungima town center ura tugate uthi konza no uthi na ithari mwe no uthi na ndeka 30 urabatara kuingira expressway ndika ni uyi no we ngari wigwo konza ngari othe ragera Mombasa road irathie kundu gugwitwo na haria kenda hata haria ya kuri duo kali jira kinya kire salama ngari othe irathie salama ni gukuiga hau kuri ngari thia Mariri ngari othe iragerera kuikuru kongo Mombasa gothi othe ragera Mombasa road na ira turari kuo ri muda turari na Kenya ra makire muno ni tondu ni kuigwa aigwa konzekirwo then twakinya kiru kia mbera notire ni atiriri ira kire nyumba na mutuonagia kiu niko kiru kire garawe wa haimba nyumba ine yo we farafara ndungihota ku understand konza so ici no nyumba wemwe urohimba nyumba yo iguro niguo ngemenya konza niku na riu ri muthenya wa investors day ri yuka tugakerera na management ya konza tikirito kihuthia ndora undi ndo atiriri mahota uko metikiritie kuingia tondu matwirite by July ni meuko mahuthitie horo wa kuingira tondu mbere ni magire kuingirwo atiri konza ratura ethiri na nikio no investor ingi mahotire kuingira makagura re mena indo na no aigio matigirwo na njata ithue by the way konza yarivirwo mugatheru toingira ona by the way rio ya mundu wa ICT Owaro acoko ya CEO wa kuria Konza City amutua PS wa ICT kwena PS wa ICT yes PS wa ICT no ari CEO wa Konza haya haru ne Konza yagira na ndika nyono tete Konza urera higitwo na ukafaini utarona irathi ihiguritwo by the way muthenya ihiguritwo kama muthenya wa tuma na kuria Friday ri ndetwari ina muratore witu witagwo Alfred keje na mutina menyeire kwa na mucemanio munene muno kugonza muthenya ucio twathiete Friday kwa na mucemanio munene muno kugonza City niguo Alfred yejiraga nige idie tamini stakeholders tugitigo na twari hauja kogo no rithene neti konza nene muno atiriri ona mucemanio githia na bedo ngimenya Susan Kenyo rero ri thogora mena Liz Hams rero ndakoretwo online kogo ndakoretwo akimenya thogora Liz Hams ne cooking with Liz no cook with Liz asha ni dio ye I don't know okay that is good nerebe bei de shiringi milioni 1 na 250 in fact igura producer tukurikia project mutai murarikia advert kakwenda gathina guku advert kwanza yake ndogo ndo tinya wathariria reference number na swift code niko tiga dathariria guku niko tiga wathariria niko kwira gituthi tutano iwa ruri thomithagio muthenya aya milioni 1 na 250 deposit ne shiringi 250 this time around Mr. Maina gakuririkana na njira ya mwanya gakuihinda ria mieri 6 ndiraci hane hale tuko tukiuga atiriri ithu ni twenda kweheria mierio mecirire ma mundu nigetha mundu urari hagatiga kuona mierio ko neta turendia cash in 6 months na njira ngui by the faruthire reke njugire haha he mundu rajuria kiria ajuria atiriri yani e project hamuna option ya cash yani ni installment peke yake ndiramwira mieri 6 turario horo wayo ri turametereri cash koguo ri kuma mieri 3 ri na kuri gutugeta installment na kuri gutugikogera mbeca na kuiguru no ogwo tigo rari wendi witu tukogere mbeca ike tuhenete ihinda riganu ria mundu uretwo wa cash ihinda atego complain no he no ndumwe na nigugira mitabe tutugite hindi wegi ungikorwo we urenda gukiria thiri waku instant utagutiro gete meri 3 atwana no ugere ke jike deposit ucio joke ngirie mbeca ciothe kambuni ya mari ni gukwe kuhe discount ya 50 wow ndori gwe tondu wa mundu cio rorie kiuria kiu na direcire ti oguo no gutigo turabangite no ndaita mucemanio ri ndirona ni wega nigetha mundu ukwendaga gukiria ri to nginyetere meri 3 ungihonokia 50 ri riu uyu ukuhonokia ri ekuhonokia na ihinda ria mweri umwe kana ni uri ukuriha within 1 month kana once reke tuge atiriri mundu ngiriha within a month ri 50 no tumwe ta discount okay nigetha ngicio 50 ri
ona tu akiciria agicajamure mamu wao kana babao kanio neke kaundu ariugaga gaka ni discount ndaheirwo ya ndagura Dominion koguo mundu wothe kuriha within 1 month ni ekuhonokia 50. yes alright na mumenye we guku Kenya 50,000 ona kono kuri hore thirikari wina rank ya iguru muno yes muno 50,000 yes teru ingi mathu kuma mbeca icio na ndukariganirwo ati ona tukimera guo kwina brand new Toyota Vitz shohoro yes a brand new Toyota Vitz na tukumigira ri ni ndienda ikare Nairobi mari hari kana atiriri by the way ri urikane kuria gwetagwo Boston Ridge ni twaheanire a brand new Toyota Vitz nekotho na mutumia wariho na riu goko nakuo mwena wa Dominion ri mundu wothe o invested Dominion mundu wothe ko invest kure mwena Dominion Deka ya mwisho vyo muthenya wa Investors Day ni twakwa tukiheana a brand new Toyota Vitz ni gakwa ri kindu DM yes na ndure kindu kari ona cia transfer ciothe ukaneo ngari brand new yes nyirenda muno tuthi Mombatha haya nite atui Mombatha tondu riri yes ndirega riu ri na leo mwisho tore ona tukigere wengi na ngiona 40 Jesus akwire ngari yo ga maundu maingi muno riu ri he undu ungi tuigire tondu tutingieterera meri wetandatu ithio nigetha tuike kihitahitano of course haria taito ikoimira niho tugekira kihitahitano yes na nituigire wega muno no raingira kihitahitano ina naguo no gukore hite mbeca cigana mundu wothe tukigira tukikinya ne kuruta taito mundu wothe ugakorwo kinyetie kuriha 800 hari broti yake o broti no kona inya ugene manana cinya o broti ko kinyite manana we uraigira thiini wa draw yako tanira Vitz automatic alright yes good koguo no wega na koguo beacon number kana plot number yaku niyo ticket number yaku yes gwiciria uhoro ucio turikiire hau ni wega ke tukuhe namba cia thimu ni undu wa mundu gubatara mafu na waikirio mafu ni uguneria ite broti 14 thiini wa icio 14 cagura irio kwenda no igwo kwenda ciothe 14 bata ni umenye ati we ugakorwo wi umwe wa andu aria magurite nja wa Konza andu aria magakorwo makirega na broti ciao utangiendio ro uguo ni ri ugaga ati ndina kuria kungi no nyendi no haha ri Kenya begirio uguo yetheire mwathe hingure University ya Kaist September ngatha ndeciria kana ni gwaka apartment ona kana hostel ciako waje ni tofauti ya apartment na flats in Africa maybe kuna ginya hostel apartment na sisi to studios hostel apartment ri studios ciko thini wa apartment maruba to tupamenyete hostel apartment ri wona cia savo na ici ngicitagwo citagwo kwetu hostel apartment na reke ngwira ri nona guthie gukinya kundu tene ti uru atiriri akirekio turigagwo atiriri kamwira andu makinyete ri ukinye mbere that is it yes riu ri na maririkane undu mwe ndaugira broti ici ukimigura ukona mentality ati these are commercial plots ndukaiya guthie wake hihi ka bungalow hau uguo ni tondu igakorwo iri under utilization of resource na resource yo turari horo ni land nitari nona muthurwa ndio kana nona muthurwa yakoro hana o imagine proximity ya muthurwa na tauni hari eri no nyumba iri korwo muthurwa ndio kana nyorona special uri huthiritwo ati ni handu hangi thonde ko wega ri ona guthikania uhoro wa agenda for uhoro wa affordable housing ri andu aringi ni ara magiona nyumba kundu ku ni rwakora resource nyumba mwe haha iri ngiri mita magana meri na igaragwo ni mundu umwe riu ri twakimera ni wega kure mundu athina mentality yao ko ni broti commercial ni kundu gia kanya mucio baruthi aruga ciretwo apartments na nigetha ukorwo giteithika na njira yagirire yes koguo tugukuhe namba cia thimu nigetha uke inbox witerie mapu na kuhe project andu makeriga yathira makoragia nginya kamu gutiri mundu na tonde kuri handikoe nino nona thaici ugura mirorera ndio koragia baruthi wenda kuwe utio na kamwe atigarite tate kimwe ketha ici na betha baruthi nona kure Texas ri he mundu wina ku kuraihu uranjirire okay ai na broti zo raithire no he kaundu arenda aranjira tungiona mundu ngigura broti ciake cinda turi no aciendie ariona ku uguo no he kaundu ngicia arenda we alright na no Texas iturayuragio Texas iturayuragio yes na ni internet nguya ni internet ciothe yes
Rizaham zaiga nĩ ngũtũma marware pressure. Nĩ wende agathĩrie broti icio. Ndigo kĩmwĩra atĩ aĩkũrwo ĩno nĩyo gũkũrwaria kaba kũrwara-ĩ. No rĩrĩ. Nĩ reke ngwĩre. Ndĩna bahati gũkorwo ndĩ ũmwe wa influencers arĩa maingĩrĩte Konza gatene. Yes. Koguo knowledge na ngegwatĩra. Koguo ndĩna knowledge nene ĩgiĩ Konza City na nĩkĩo itangĩenda gũthaka na kĩndũ gĩothe ndĩigua kĩrendio Konza. Ndingĩenda itherwo na nini. In fact ndakinya taũni ya Mariri ngwĩciria ndiakinyĩte. I think ndiakĩrĩte haha rĩrĩ gate-inĩ ya Konza. Ile hĩndĩ yakinya taũni-inĩ ya Mariri. Na ndambia kuona taũni ya Mariri na mĩonere ĩngĩ. Ndambia kuona taũni ya Mariri hana rĩrĩ. Ina kaungara fulani. Wajita? Na ndĩrambia kuona investors arĩa magũrĩte na makĩte taũni ya Mariri nĩ megũbatara makome meciria ũndũ ũngĩ. Arĩa makĩte taũni ya Mariri. Ya Mariri. Ona arĩa makĩte mĩkawa hau Mariri nĩ megũbatara mũndũ akome okĩre rĩngĩ. Kĩrĩa geka rĩ nĩ atĩ Mariri nĩ ĩkamerio nĩ Konza. Nĩ kĩrĩa gĩtũma ngwĩre ũguo ũngĩrora Konza City thaa ici ũtikũrakwo mũkawa. Gũtirĩ magwo no koma gĩcabu andũ arĩa maroka Konza City. Nĩ andũ cio me Mariri. Nĩ andũ a Mariri. Kuma gũkũ makĩte mĩkawa 3 star na 5 star. They are joking. Tajira delegation ino yothe roka Konza ithiaga kũrĩa kũ. Tarĩu nĩ wĩhĩte tura project ĩno ĩraharĩrio rĩ. Kwĩna group nene mũno ya marĩa aruti wĩra marakorwo kũndũ kũrĩa ũguo. Na nĩ ũrĩ maikare kũu kahinda keho wĩ. No ũgakora ona kũrĩa mangĩenda gũthiĩ gũkoma kũndũ kwega tondũ kambuni ĩramarĩhĩra rĩ. Metha nĩ maraga. Nĩ maraga. Na nĩkĩo nginya hatũrĩaga nyama kono ũharirikane. Ndoraga andũ maraka hau ngarigu. Kama tangiwa roni. Marĩkia mwako. Marĩkie. Nĩko ngwĩri. Na no amenya hau nginya nĩ handũ hangĩona andũ aingĩ gũkoma mũno. Hau mũno makĩria. Ona tareke ngwĩra tele barothi. Nĩwe tũgĩthiĩ harĩa gate-inĩ ya Konza tũkoraga mbathi ta 50. Ciarutia wĩra. Andũ acio mathiaga gũkoma kũ. Nĩwe menya kũrĩa mathiaga, nĩwe makomborwo mbathi icio tondũ mathiaga gũkoma kũndũ kũraihu mũno. Nĩkĩo makorwo na mbathi icio makomborwo. Ndienda ku overthink. No nĩ ndĩrona hena meciria marabatarania area ĩyo. Na no mage depending na nĩa maikaraga. Na kahinda gata kwa ihu mũno ri. Ogo mwana ndugata ya Ngai ri. Ndĩmwĩkĩra ngari. Tuthiora kũu Konza. Ndĩmwĩre hurũka ihane ha mũthuri. Kũu Konza. Tondũ kũu nĩ investor number 1. Na no niĩ ngĩrĩona meamano. Aya. Amen. Tondũ reke aiko hena handũ. Hena future. Yes. Aiko gwĩ kũndũ kũngĩgatwa mũtũrĩre waku cenjie nyũndũ wa investment yetagwo ya mũgũnda rĩ. Before wĩcirĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe wĩcirie ũhoro wa Konza ndagĩka ĩno. No menye we wĩna mbeca na ũrĩ na roho ũrĩa twaugire wa ndirĩ wa gwĩciria njige ndware ngũre kana ndikagũre. Hema ya nkokoro kũndũ gwĩtagwo Mũnunga na gwa Cingiri. Ekũhũrĩra mũthenya ũngĩ hĩndĩ twendagia ethagia na harĩa thutha. Etagwo atĩa? Project twendagia na harĩa thutha. Na Konza iria twendagia. Konza 1 Konza 2. Rĩu tũkĩendia icio kũhũrĩra thimũ. Nenda twendie kĩa gĩake gĩkũ Konza. Ngĩmũria nĩ wĩrĩga Konza. Haya, ningĩ ino kamũciĩ tũrathiĩ tũrona nake rĩu tũkĩarangia tondũ ngũci manyitĩte me brothers ciao makĩgũra mũgũnda Konza. Rĩu rĩrĩa ndamuonirie mbica rĩ, kenje atigana naguo. Rĩu nĩ ndoragĩra hingo ciothe tũrendia na kũu. Koguo mũndũ wothe wagũrĩte kũu, maũndũ marĩa tũraheana online nĩ maramateithia. To arĩa maigithĩtie na irio nginya arĩa magũrĩte na kambuni ingĩ. Mũndũ eka mathabu. Barothi na hakĩrĩ mũndũ wĩho utaga wĩra bengi na ena broti nya na hau Konza. Na arakorwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Si unauzaga plot na rafiki yangu. Si wewe uniuzie hizi plots. Na rĩtonya twĩroragĩra rĩ. Na unfortunately nĩ mũikamba. Nĩ mũikamba. No rĩu rĩ nya subscribe nyamũ-inĩ yaku. Koguo akorwo tũkĩaria ũhoro wa Konza. Ndramuri rĩu no ũrendia aranjĩra inyuĩ nĩ hĩndĩ mũrenderia andũ arĩa angĩ magũre niĩ na inyuĩ aranyendie rĩu ndikwendia na ndagakorwo nĩ ũngĩ wanjĩrĩte nĩ arendia kĩrĩa ciake no ũkorwo no investor no ũkorwo no na mũikamba na nĩiguaga gĩkũyũ bas koguo ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mũndũ wĩna broti area cia Konza rĩ gaka tiko kahinda ga kwendia ona ithuĩ tũrendia tondũ nĩ wĩra no ũrĩ wĩra rĩ nĩ hareragwo mũruge ruga na ngĩo niĩ ndingĩruga na ngĩo niĩ ndingĩruga na ngĩo ingĩkorwo ndĩrenderia mũndũ broti mwe broti igĩrĩ broti ithatũ rĩ niĩ ndigũkorwo na broti agĩrĩ na ĩka ona ino no ti ĩka ona ũkorwo na dominion ĩrĩ yakwo nani na ikare hau ũguo nĩgetha no korwo-inĩ gũtigakĩnjeragĩra
Ini. Atwa gucera ugitucerera. Atire ni gwe ndo gaceranagira mukajira tukahuruka hau uguo. Riu twaikara ningiri ugatwira na hena athuri marenda guka gucera mararehwo gwaku ri na ni marenda guka kumenya mucii tukanige tukacera gwaku muthuri uyu tutangimenya horo wake muno Kamba muno muthana igara kwa mugorete mwize ani ndamu nyitoge nikamwera mukawa wako bali ndonije kwena wagi wa mikawa guku ngiaka three nuri kana haru twatite marindi hindi imwe tuna mukabura tukora muthuri wiho tukimaka muno nikiareka kundu ku wetagwo riri o guku ndurira gutwara wetagwo riri wetagwo Ocean Beach exactly he muthuri nira tukamukora ku twakamba kumaka unikiareka guku kumbe no cia huruda yes Ocean Beach Leu maundu ni maige matamaringithie but the best investment you get kada gikeno guturakwira ri ni ku invest thini wa Konza. Yes. Namba cia thimu 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Minor 0720203721. Totiri ya githomo. Leo tukurekeria we ukwenda mafu uka inbox twaranirie nigetha wigwatire handu kuria Konza Dominion. Asante sana.